Maciaro maguo maroneka na magakenererwo nĩ Akenya bũrũri-inĩ wothe. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President William Ruto o rĩngĩ nĩ amenereirie mũng'ethanĩro mũnene ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtũngia tabarĩra cia thirikari, akiuga onakorwo andũ nĩ mararuta thirikari mahĩtia maigĩrĩra tabarĩra cia thirikari ratiri-inĩ nĩ mabatie gwĩka na njĩra ya ũma handũ ha gũtũra matambagia riboti cia maheni cia gũthũkĩria thirikari rĩtwa. Akĩaria mambura-inĩ ma thigũkũ ya Jamhuri, Ruto oho augĩte atĩ egũthiĩ na mbere gũcemania na atongoria na anyiti itemi matiganĩte arĩa megũteithĩrĩria kũmba thirikari nyandandũku na ĩrĩa ĩgũkuruhania Akenya kuma icigo ciothe itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ na gwaka bũrũri. Kate Muthoni aratindire mambura-inĩ mau ma mũthenya wa ira na akaharĩrĩria riboti ĩno. Atongoria mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, President William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũcerera President wa kana Uhuru Kenyatta o hamwe na gũcemania na atongoria a makanitha matiganĩte, akiuga ũrũmwe wa anyiti itemi kuma sekta itiganĩte noguo ũngĩteithĩrĩria gũkũria bũrũri wĩ wothe. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of their ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ arĩ hamwe na mũnini wa President Kithure Kindiki o hamwe na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ matũgĩrĩtie na kũgathĩrĩria President makiuga nĩ atacũkĩtie makinya ma bata ma gũthondeka thirikari nyandandũku o hamwe na kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder, is on the table as we decide the destiny of our country. We're also very happy that we saw you with the former President Uhuru Kenyatta. When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country, peace and calm. As we commemorate this day, let us affirm our dedication to building a Kenya where every individual has an opportunity to thrive. President oho nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria Akenya arĩa o mũthenya makoretwo makĩhũra thirikari na gũkĩrĩra tabarĩra itiganĩte, akiuga aingĩ ao makoretwo magĩtambia mũhuhu wa maheni nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũteti. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people estranged from unity, who sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic in pursuit of political expediency. Nĩ igongona rĩtabanĩtio rĩrĩ ithimi cia ũrugarĩ wa ũteti irĩ igũrũ, na oho nĩ ihinda rĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩng'etheirwo nĩ mũng'ethanĩro mũnene kuma kũrĩ mũingĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto ahinyĩrĩirie atĩ nĩ agũthiĩ na mbere kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, na oho gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩcigo gĩgũkorwo gĩgĩtigwo na thutha kana mũndũ ũgũtigwo na thutha kumana na kũrĩa aumĩte kana ndini ĩrĩa arĩ nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikirie tũgĩcokereria mohoro-inĩ maya maitũ ma Inooro rũcinĩ, kwa gũkũmenyithia atĩ President nĩ acenjetie mũrũgamo wake kana mũrũgamo-inĩ wake wa ciumia igĩrĩ ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra irũmi na njino gũkĩrĩra Akenya arĩa marang'ethanĩra na kũruta mahĩtia thirikari yake. Mũthenya wa ira aracenjirie mwarĩrie wake na nĩ ngũkũmenyithia na iria tũrathathaũrirwo wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairũ Nyambura. Twacokereria reke twambe tũikirie oro hanini. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto rĩu nĩ acenjetie mũrũgamo-inĩ wake wa ciumia igĩrĩ ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra irumi na njino gũkĩrĩra Akenya arĩa marang'ethanĩra na kũruta thirikari yake mahĩtia. Mambura-inĩ ma thigũkũ ya Jamhuri, President anyitĩrĩire atĩ ndarĩ na nganja na ũhoti ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ gatagatĩ-inĩ ka Akenya ũndũ mangĩruta thirikari mahĩtia, no nĩ anyitĩrĩire atĩ nĩ magĩrĩire gwĩthema na ndeto cia mũhuhu iria iratheremio na igakĩgamia mwĩcirĩrie wa matua mao. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Irimũ, andũ akĩgu na ngũrũki macuhĩrĩirwo nĩ roho wa mũng'ethanĩro nĩcio ciugo iria President William Ruto akoretwo akĩhũthĩra kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ akĩorota Akenya arĩa maiyũkĩtie wĩra wa kũruta thirikari mahĩtia na kũng'ethanĩra na tabarĩra cia thirikari makĩria iria cirigicĩirio nĩ ciũria no cuke. Anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid. Thengia njino cia President, mũgambo wa Akenya kũmwe ũkoretwo na umithio. Kwa mũhiano, mũkayũrũrũko wa Akenya hĩndĩ ya watho wa kĩgĩna na thũgũrĩ-inĩ ya ũramati wa kĩharo kĩa ndege ĩrĩa yerekeirio kũrĩ kambuni ya Adani, President ahũndũrire mũrũgamo wake na thiriti yake makĩmũnyita mbaru, makoretwo makiuga atĩ mũgambo wa Akenya wathikĩrĩrio maũndũ-inĩ mothe, gũtirĩ mũbango wa thirikari ũgakinyanĩra. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa No President nĩ ahũndũrĩte mũrũgamo wake na rũthiomi rwa njino na irumi igũrũ rĩa ũgĩ wa Akenya na ũhoti wao wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ na njĩra mangĩhota kũruta thirikari mahĩtia. I declare my unswerving faith in the ability of our people to interrogate policies and hold the government to account. This is the essence of democratic freedom, a civic duty for citizens, a responsibility for leaders, and a necessary imperative for our success and progress. Ona kũrĩ o ũguo, President anyitĩrĩire atĩ no nginya Akenya matige gwĩtĩkĩra gũthogerwo mwĩcirĩrie wao nĩ maheni ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo mahote kũrũnga thirikari na kĩhoto na njĩra ĩkũguna mũingĩ na bũrũri. We are at the stage in our social development when digital technologies have immense capacity to amplify disinformation, magnify fake news, and distort facts beyond all recognition. President nĩ ahatũrĩte thirikari yake kumana na thitango cia gũkorwo ĩrĩ ya maheni na ciĩranĩro citakinyanagĩra, akĩnyitĩrĩra atĩ maya no mamwe ma maheni marĩa makoretwo magĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na itanya rĩa gũtenderia mathirĩ ma Akenya. Thutha wa ciumia igĩrĩ cia irumi na njino, ihũndũka rĩa President William Ruto nĩ kĩonereria atĩ mũgambo wa Akenya ti ũndũ wa kũhũthĩrĩrio na no ũhũthĩke gũtindĩkĩrĩria ũtongoria mwega wĩna ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ tũgũkorwo nawe ithaa rĩa 4:30 nĩ ũndũ wa kũmuramura ngathĩti. Na riboti ĩyo yaku Wawerũ nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ gũkũ kwa Inooro kũmamũkĩrwo na cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. O harĩa hothe ũrĩ na njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndũmĩrĩri iria ciĩ haha nĩ nyingĩ, no kũgeria gũthoma nyingĩ na ndagĩka 5 nĩgetha ũrĩa ũkũhutirio yake, ũrĩa ũtekũhutĩrio aigue nake arĩ o part and parcel ya tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mbũgua wa Imara Studios harĩa Kiambu nĩ ndakuona. Masha wa Amazing wĩ harĩa Gĩkomba onawe nĩ ndakuona. Bishop Mwai wĩ harĩa Jesus wĩ na geithĩka na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Apostle Kiongo. Joseph Mathenge wa Solai geithĩka mũno wa Kabirũ. Njoka wa GDC Gĩthũngũri Dairies geithĩka mũno. Charles wa Sabasaba, kwanja Charles wa Sabasaba ngeithanĩria kũrĩa mwena wa Keno na ũngeithanĩrie to Keno tu geithanie nginya mwena ũcio wa Sabasaba. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimeri ndakuona we nĩwe wambire kũnjarahũra wĩ wa mbere geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Naftali wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thĩka geithĩka mũno Naftali Karĩmi. Mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Shira Maguna acio na ndona ndũmĩrĩri yaku wanjĩra no nginya wĩrorere rũcinĩ. Jerome Komozi wĩ nice geithĩka mũno. Mrs Maringo ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Kitale geithĩka mũndũ wa Kitale na makĩria mũno ũrĩa nginya wa Mũini. Mũndũ ũgwĩtwo Ngundu waku wĩ Ikino, Ikino geithia andũ othe Ikino ũtegũcagũra ona ona nĩnjũĩ tũkorwo tũkĩrĩanĩra thigũkũ ĩno ya Christmas. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ tũrutaga nake wĩra gũkũ Ũgwĩtwo Roda Nyambura wa Njogu. Roda Nyambura wa Njogu, geithĩka mũno na ũgeithie baba wanyu ũgwĩtwo ithe wa Mũthoni e kũrĩa na bamĩrĩ yanyu yothe me kũrĩa kũrĩtagwo Mũthĩga Regen. Charles wa US, Charles wa Ng'ondu wĩ kũrĩa US, geithĩka mũno, ndakuona. Ngeithĩria andũ othe a T-Force Foundation, na nĩ njũĩ maũndũ ma mĩbira rĩu metiarĩ nĩ ũndũ wa mĩbira kũrĩa mwena wa Mũthengera, kũrĩa Jeffi, kũrĩa guothe nĩndĩramenya maũndũ mothe me sawasawa, na tutakuwa tukipatana wakati wa Christmas. Lawrence Dekere, ũranjĩra ngũgeithĩrie wĩ Dallas, Texas, ũranjĩra ngũgeithĩrie andũ a kanitha wa St Teresa Catholic Mission kũrĩa Mang'u. Wangũi wĩ Iowa, ndika nĩ ũrĩa Iowa kana wĩ kũ Kanunga. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Roba na Mbage mwĩ kũrĩa mwena wa US, na inyuĩ mũno, na mũngĩthire Jeremy Damaris, na mwathi kũrĩa mwena wa UK mũngĩthire mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Northampton. Ndenda gũthiĩ harĩa page ya Inoro TV tondũ twĩ hau live harĩa nĩ YouTube. Harĩa YouTube nĩ ndĩramenya andũ aingĩ mũno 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 mũkoretwo na ithuĩ mwa kuma rĩrĩa twacokereirie wega harĩa YouTube, na rĩu ndĩrenda kũmũtambũra. Ũrĩa ũgũtambũrwo yake aiganĩrwo, ũrĩa ũtegũtambũrwo no tũrĩkorwo na mũthenya ũngĩ. Ngwambĩrĩria na yau Philip Kama wa Zimmerman, David Ithairo, mũndũ ũgwĩtwo TY Queen, ndũngiuga ũguo wandĩka, nĩ nguonia Wairũ wa Nyambura ũnjĩre kana onawe no ũthome wandĩkĩte ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Kwan, mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Kimani, geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Nixon Mboro Ndugĩre, mũndũ ũgwĩtwo Richard Mugo wĩ Machakos County, mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Njenga wĩ Seattle, geithĩka mũno, Douglas Kabugi, nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo David Irogo Kamau ũkoragwo kũrĩa Pretoria, South Africa, geithĩka kũu. Na ngwĩraga kũu South Africa ndĩrenda gũka kuona mũbira wĩtagwo Soweto Derby gatagatĩ ka Amahosi, timu ĩrĩa nyendete mũno, magĩthaka na Buccaneers ĩtagwo Orlando Pirates. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Steven Matũ, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Gatundia Rumuruti. Mũndũ ũgwĩtwo Kahuho wa Njoki wĩ kũndũ gĩtagwo Kathmandu, Kathmandu nĩ capital city ya Nepal, geithĩka mũno. Patrick Marugu wa Gĩkanga wĩ kũndũ gĩtagwo Hainan Sanya, Hainan Sanya nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Javia Chicha, geithĩka mũno, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo David Irairo, ũranjĩra ngũgeithĩrie your auntie kũrĩa Seattle, USA, ndũnakĩnjĩra rĩtwa rĩake. Lucas Ngumo, ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo British Columbia kũrĩa Canada. British Columbia, geithĩkai andũ a kũu British Columbia, na nginya mũrata wakwa ũgwĩtwo tũmwĩtaga Njoroge Wilson wa kũrĩa kwa mbarĩ ĩrĩa ya Gĩthirĩ, geithĩka mũno na andũ aku mwĩ mwena ũcio wa Canada. Triza 80, Trisia 84 Mwangi, geithĩka mũno, nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga. Good morning Njoroge, mimi ni Wangari wa kwetu, peana pole kwa familia ya Warui wameachwa na Bishop Isaac wa kanisa ya Brethren Church. Poleni sana kanitha ũcio wa Brethren nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ Bishop Isaac. Ernest Mbatia, nĩ ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Ras Youth, njĩtagwo Mũngai, ngeithĩria Mũngai, ngeithĩria mamu acio na baba Karanja me kũrĩa Ndũndũri Mũgumo. Roblox, geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Boston, Massachusetts, ngwĩhoka ndagatarĩte ũrĩa rĩagĩrĩire. Francis Njenga wĩ Voi na Investor Mũhoro, tũgwĩtaga Mũhoro kana ũranjĩra ũratwĩra good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Njenga, nĩ ndakorwo ndathoma yaku. Su Ngũgĩ, Peter Njoroge, Douglas Mbogua, ũmũthĩ ndĩna ndagĩka cigana ũna, reke njie ndagĩka ici tondũ cionekaga kaingĩ mũno. Nyoro J, geithĩka mũno wĩ Kĩamuoria, na mũndũ ũgwĩtwo Charles Wanyoike wĩ Sabasaba Kahuo kũrĩa Kahumbu Ward, kũu nĩ kũndũ ngũmenya wega mũno mũno mũno, nĩ ndoragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba. Mũndũ ũgwĩtwo James Kĩhiũ twĩ kũmwe Naivasha, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Anthony wĩ Australia, no kaigua geithĩrio Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Anthony. Gilbert Gaitho, geithĩka, na mũndũ ũgwĩtwo Jackson Mwangi na Lucas Ngumo, inyuothe inyuothe inyuothe, Kefarito wĩ kũrĩa Kabati na Lawrence Wachira, geithĩkai. Ngaro ya Henry, geithĩka mũno, ũranjĩra wĩ kũrĩa Unilever Moro, onawe ũgeithĩke. Inyuothe arĩa mwandĩka ndũmĩrĩri haha kũgerera page ĩno ya Inoro TV live, na nĩ harĩa twĩtaga YouTube, na arĩa othe mwanyandĩkĩra kũgerera namba itũ ya SMS o ũndũ ũmwe na namba yothe, geithĩkai inyuothe hatarĩ gũcagũra onau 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 onau. Geithĩkai na mũgĩe na mahinda mega na mambura mega ma thigũkũ ĩno yũkĩte ya Christmas na o ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo na njamba ya mohoro ĩgwĩtwo Waĩrũ wa Nyambura, na tũkwanjĩrĩria wega nĩgetha tũkĩrore marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ, ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ũndũ ũmwe nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, tũrorete haki ũteti, na nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku onawe. Ndũmĩra ndũmĩrĩri, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngwĩraga mwĩroreri, gũkũ rũcinĩ tũrutaga na andũ aingĩ mũno, na tiga nĩ harĩa itangĩtĩkĩrio kũmarehe haha mĩtambo-inĩ mũmone. Ta rĩu ũmũthĩ director wakwa etagwo Elijah Maingi. Maingi, rĩu no ndĩmũgeithirie wĩ iwata kana ngamũria kwacha, rĩu ndaigua njĩra gĩthĩnjio aronea. Na nĩ ma ndĩonea geithĩkai mũno mũno andũ arĩa mũkoragwo mwena ũcio ũngĩ wa gallery. Nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra nĩgetha ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega na arĩa mwendaine na arĩa mwĩtainwo. Nĩndakora tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũramuramura na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura, my colleague, na nowe ũkũrehagĩra tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. My brother kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karaji. Good morning. Good morning, how are you? Ndĩ mwega mũno, we kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Mwaka nĩ twautiriha wega. Nĩguo nĩguo. No ona gũtuĩka we nĩwe ũratiriha. Niĩ nĩ ndĩratiriha. We ndĩramenya nĩ ũroka haha Sunday Kĩrĩrĩmbĩ. Sunday Kĩrĩrĩmbĩ na mũthenya ũyũ Wednesday ĩrĩa ĩngĩ thome mohoro nĩgetha rĩu mwaka wakwa ũhane ta watirihwo. Otherwise wakwa waku rĩ, waku ndĩrona nĩ wakinya Nĩ ndatiriha na nĩ ngũcoka ndukanie na thikũ ciakwa cia leave. Koguo ndaima haha ũmũthĩ, God willing, ngacoka haha January 25. Ĩ Kamau. Muga, eh? Kamau rĩ, nĩ egũtĩnanga tondũ rĩrĩ harĩ na ngogoyo na nĩ agoka kũhinga mwaka agĩthoma mohoro hwainĩ. Oh, aba. Ũguo ndara mwaka ũyũ ndarathiĩ Sharm el Sheikh. Ngwĩciria na rĩmwe ndĩracokire kũmenya nĩ guoya twendagĩria. Ndeto icio tũgũcoka gũciĩkĩra mũkonde na tũkamwĩra arehe kĩndũ gĩtagwo photographic evidence. Angorwo arĩ Sharm el Sheikh, angorwo arathiĩ, tarĩu nĩ njiguaga endete mũno Ushelisheli na Sharm el Sheikh ha Egypt, na nĩ endete Israel. Ah, good. Yes, thaa ici ũhana atĩa we? Niĩ ndirĩ na ũru. Mwaka wakwa ũrarĩ mwega mũno. Na nĩ ngũgũtarĩria ũrarĩ mwega nĩkĩ. Niĩ tondũ nĩ ndĩroragĩra na nĩ thikagĩrĩria mũno bũrũri, tondũ ndĩrenda tũingĩre ngathĩti-inĩ rĩ, tondũ nĩ tũkoragwo na macambĩki maitũ mũno ma YouTube na a Facebook na TikTok. Ta rĩu harĩa YouTube he njamba ĩtagwo Kikiwapu, he njamba ĩtagwo Nionate, he njamba ĩtagwo Irũngũ, he Thairũ, he nginya ũngĩ ũnjinũraga o mũthenya wĩtagwo Nyumba, etagwo ndikana nyumba kumi kana etagwo nyumba nyumba itũ. Anumaga kũnumia. Nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ, no othe nĩ arata aitũ na ndĩmendete na nĩ ngenaga mũno. Akenya rĩ, tondũ nĩho ndĩrenda tũingĩre nayo ngathĩti rĩ, Akenya nĩ manjĩtie kũria thirikari ciũria. Niĩ ona niĩ ndĩ tayari kũrio kĩũria. Na mekĩte ũguo ĩ to thirikari, nĩ mũndũ wothe wĩ in a position of influence. Nĩwona wĩra ũyũ tũrutaga nĩ wĩra ũkoragwo wĩ harĩa igũrũ. Maũndũ marĩa twaragia rĩ, na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ rĩ, nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria mũkenya gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, na ithuĩ nĩ tũhutagia matua make. Ũguo na ithuĩ rĩ, nĩ twagĩrĩire kũrio ciũria, tondũ nĩ tũkoragwo twĩ in positions of power, na rĩrĩa worio kĩũria ona ndwagĩrĩire nĩkĩo ndakwĩra ndingĩrakara. Kwĩ ũragia kĩũria na njĩra ya gũcinũrana, kwĩ ũragia kĩũria na njĩra ya kwandĩka wega, kwĩ ũragia kĩũria na njĩra ya gũgũkocoa, kwĩ ũragia kĩũria na njĩra ya rĩrĩ ya gũkwĩra nĩ wĩkire wega no hana ũngĩkire ona na mothe no mega. He ũngĩ mũru oragia kĩũria na njĩra ya gũtune kũngĩ. Aya ũcio ndikwenda ndũgathiĩ kũndũ maithe, ikara haha rũcinĩ ũngĩaga kwĩrorera rũcinĩ nĩ ciana ciakwa nĩ igũtunĩhia njuĩrĩ. Rĩu ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Wawerũ, president araiga, "I will prove my critics wrong." Ũguo nĩ kuga atĩa? President aroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maramũruta mahĩtia wĩra ũrĩa na mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩgathĩkĩte, mũico-inĩ wa ũhoro no agakorwo na mweke wa kuga atĩrĩrĩ, githĩ ndiamwĩrire, githĩ ndiamwĩrire. Aroiga atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gaka he maũndũ marĩa thirikari yake ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria. Akauga wa mbere rĩ, inflation, atĩ Thogora wa igũrũ wa thogora wa mũtũrĩre. Igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũcokete thĩ. Akorire wĩ harĩa ha 9 harĩ 100, rĩu thaa ici acoketie thĩ nginya 2 harĩ 100. Thogora wa mũtu, akuga he maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkwo wega. No rĩu akoiga atĩrĩrĩ, he andũ arĩa makoragwo kũrĩa mitandaoni, andũ a Facebook, andũ a TikTok, andũ a TikTok, andũ a Twitter. President aroiga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahũthĩrwo gũtheremia maheni ma thirikari marĩa maretĩkio na njĩra nene nĩ akenya. But it is good also to be to gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, many Kenyans, including the church, have accused the president of lying. Nĩguo president aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ndahenanĩtie. Kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ gũikara araikara akĩraga akenya mĩtaratara ya thirikari, na mĩtaratara ĩyo ĩ nĩ thirikari towe kwĩna andũ angĩ, na andũ acio nĩ akoretwo akiuga kwa ihinda atĩrĩ, andũ acio nĩo matamũteithagĩrĩria gũkinyanĩria mĩtaratara ya thirikari. It's only fair wa mũndũ gwĩtwo Wawerũ tũrũgamio hau page ĩyo tuone cũcũ wĩ hau, tũtambũrithie cũcũ ũyũ, arindi tuonithie cũcũ ũyũ. Cũcũ ũyũ nĩ wa mĩaka 76, 76 years, na endagia matunda. Cũcũ, tũrenda gũgũrĩrwo matunda maku mathire. Na mendagĩria kũ? Harĩa nĩ arĩ gastoro harĩa kũndũ gwĩtagwo Warubaga, kũrĩa Naikuru. Nona cũcũ ũcio arethikagĩrĩria Athikagĩrĩria mambura na rĩndio. Tamũrore cũcũ, reke tambe tuonie cũcũ ũyũ. Cũcũ ũyũ gwĩtwo Mangarĩ wa Margaret wa Ngarĩ. Na Margaret wa Ngarĩ, cũcũ, ũgeithĩke mũno mũno, na ũrĩa ũgũkuona akũgeithie. Wendagia matunda harĩa twĩrerwo ngathĩti ĩratwĩra ũrathikagĩrĩria president akĩaria na rĩndio. Na ĩno of course nĩ Inoro. Ĩni. Arathikagĩrĩria Inoro, eh? Arathikagĩrĩria Rĩu Inoro. cũcũ ũyũ rĩ, Most definitely. cũcũ ũyũ akoragwo na gastoro harĩa warubaga. Ĩni. Na arendia matunda. Ĩni, cũcũ ũyũ angĩtambũrwo rĩ, cũcũ ũyũ angĩthiĩ agũrĩrwo matunda make mathire, githĩ thigũkũ yake ndĩagĩra? Rĩu korwo ndĩrahĩtũkagĩra hau ĩ, nĩ nyendete mũno kĩmeroni. Na ngũthaga icunjĩ igĩrĩ cia meroni. Kĩa igana Kĩa cigana cigana? Bao bao. Kĩa bao bao. Ĩĩ, Ah, na nĩ na biũ. marigũ merĩ. Haya. Ngaigua ndĩ mũciĩ. Page 2 na 3, president no gũthiĩ rathiĩ na mbere nĩ mĩario yake ya mũthenya wa ira. Mĩario yake. Akiuga atĩa? Kĩrĩa kĩrangenirie na kĩrangegia nake, na nĩguo rũgano rũrĩa ndĩraugire ngũhe mwĩroreri mũthenya wa ira rĩ, nĩ atĩ nĩ acenjetie rũthiomi rwake, tondũ na hau kabere rĩ, akoretwo agĩtwĩta agũrũki. Na andũ mena mapepo. Na andũ mena mapepo, na andũ mena ũtingiaru wa ũtaũku wa maũndũ. No rĩu ira nĩ aracenjirie. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ etĩkĩra na nĩ akũrana ũhoti wa akenya wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ na kũruta thirikari yao mahĩtia. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona akenya maratwĩrorera, akenya ti akĩgu, akenya nĩ maramenya ũrĩa marenda, nĩ moĩ nginya ũrĩa marenda ũrĩa ũngĩkwo. Koguo rĩmwe nĩ marona thirikari he maũndũ ĩreka, no ũrĩa ĩrameka rĩ, makenya makenya gaka gacĩra wagera ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Na akenya rĩ, nĩ mathiĩte ikinya rĩngĩ rĩa kwenda ũrĩa marĩaragĩrio nĩ atongoria ao. Akenya thikũ ici nĩ ogĩ mũno, ti ta tene. Nĩwonaga nginya atongoria arĩa maraugĩrĩrio kũrĩa matũũra-inĩ. He mũtongoria wa kũrĩa Kĩharũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro ũranjĩrire atĩrĩrĩ, kũringanaga na ũrĩa mũtongoria ararĩria andũ ake. Ũngĩkorwo wĩna history ya kũrumaga andũ aku, matigũ thaa ici mena hinya ũyũ menaguo, matigũcoka gũgũthikĩrĩria. Na akenya rĩ, nĩ mataũkĩtwo nginya ũhoti wao wa rĩrĩ wa kũmenya atĩ nĩo mena kiugo kĩa mũico na nĩo makwandĩkĩte. Na nĩo makwandĩkĩte. Rĩu ũtongoria wa thikũ ici ĩ ti ta wa tene, na nĩkĩo president ona akiuga andũ arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia makorwo na ũbacĩrĩri rĩ, onake mĩario yake mũthenya wa ira ĩrarĩ na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩthiĩ page 4, mũndũ ũgwĩtwo Wairwa Nyambura, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ gĩtwo political disconnect, page 4. Page 4. Andũ matirĩ maraiganĩra na ũrĩa ũteti ũhana. In Mombasa, despite hours of continuous rainfall, nĩ kũrarĩ na andũ anini maraimĩrĩte ĩrĩa ĩrarĩ, na nĩ county commissioner ũraragĩria andũ kũu mwena ũcio wa Mombasa. Mohamed Nur nĩwe ũrarĩ commissioner, no kũngĩ ũrathiĩ ũgakora nginya andũ matineyumĩria. Andũ aingĩ nĩ maraheire ũndũ kĩndũ gĩtagwo wide berth. Rĩu kũrĩa kũrarĩ na mwaki rĩ, gũtirakĩrĩ kaũntĩ ya Nyandarua. Nĩkĩ Nyandarua gwathiĩ? Nyandarua rĩ, commissioner wao wĩtagwo Jardesa ararũgamire aroiga atĩ rĩu nĩ ngũthoma speech ya president, baraugire matikũmĩthikĩrĩria. And they walked out of Engineer Stadium in protest. Marauiga ũcio tũtikũmwenda, nĩ agũrithirie Gacagua witũ. Marakara maingĩ, maũndũ maingĩ mararĩ kũu ũguo, na mũthia-inĩ nĩ aramĩthomire, no arathomire na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na andũ maracautaga makamwĩra atĩrĩrĩ, tarĩu we are done with Ruto, we don't want anything to do with him. He betrayed us, and he and the local MPs who supported former DP, impeachment must go. Ũgacoka kũrathiĩ atĩrĩrĩ, igongona rĩa Nyandarua rĩ, nĩ rĩkoragwo rĩkinyĩtio nĩ atongoria aingĩ, no mũthenya wa ira rĩ, matinathiĩ. Haiya. Tiga gavana na gĩcunjĩ kĩa ma MCA badilisha, senator ndararĩ kuo, woman rep na ndatĩraga ndararĩ kuo, ambunge matirarĩ kuo. Nĩ kuonania ground rĩ, ground nĩ mwaki. Nĩ slippery. Na he kaũndũ kangĩ ndona, no gĩtarĩ nĩ tũrĩ shabiki witũ wĩtagwo Mr and Mrs Maringa, aranjĩra atĩrĩrĩ, it was business as usual. Gũtirarĩ. Ona ndũngĩratire kwĩna mambura, ndoigua kũrerwo atĩrĩrĩ, with traders and transporters carrying on with their routine operations with no county enforcement or police officers patrolling the street. In fact, ona Eldoret maroiga gũtirarĩ na maũndũ maingĩ, Trans Nzoia gũtirarĩ na maũndũ maingĩ, Mombatha onakuo gũtirarĩ na maũndũ maingĩ, Gĩthumo nokuo kũronekanire ta kũrarĩ na gĩkeno ũguo. Ah, Reparmarojo. Reparmojo. Arĩ commissioner wa Nyandarua, nĩwe ũratongoragia mambura ma Gĩthumo, na maronekanaga ta matararĩ moru mũno. Nĩngwenda ũrũgame harĩa page 5, harĩa kona-inĩ. Harĩa kona-inĩ. Ĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, he andũ metagwo KECOBO. KECOBO nĩ regulatory body ĩrĩa ĩkoragwo ĩroretwo ĩke atĩrĩrĩ, ĩrore ihoto na promote Ihoto na maũndũ mega ma andũ arĩa makoragwo na copyright and related rights in Kenya. Aya nĩ aini, athondeki a mathako ma ngerekano na thenema. Othe othe. Acio. Mwena ũcio wa maturanĩirio artist, eh. hamwe. Rĩu arerirwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũtoke kombo, nĩ ndakũhe mũkana, nĩ mahĩtia mũno kũiguaga atĩ an artist earn a little as 10,000 shillings a year. Ta imagine, nona mũini ta Samido, by the way, nonete rwĩmbo rwake rwa Toxic Love? Ĩ, rwĩmbo rũu. Rũrarĩa ĩ. Ĩ, rũrĩ- Rĩngĩ ngwĩciria ndacoka next year nĩngarĩria ũhoro wa kĩhiko kĩhiko kĩrũrũ. Ndĩrarũthikĩrĩrie na ndona ũrĩa andũ maraheana ng'ano ciao cia wendo, thabarĩ ciao cia wendo makĩria TikTok rĩ, ndarigwo atĩrĩrĩ, karĩ o niĩ ngoretwo na gathabarĩ smooth? Koinaga smooth, nĩ wĩ bahati, wĩ one of the few. Haya, rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno mũndũ ta Samido akaina rwĩmbo rũu, agacoka mbeca iria akaheo nĩ 10,000 mwaka. 10,000 ũngĩgaĩra mwaka nĩ ciringi 3 mũthenya. Nĩ gĩconoko. Ĩ, nĩguo. Nĩ gĩconoko. Ũmenye we rĩ, nĩwe ũraruta wĩra ũrĩa donkey work, wĩra ũrĩa wa bunda. Ta tiga Gũikara thĩ, ũkoya karamu na karatathi, ũgokĩra thaa 9 cia ũtukũ kwandĩka, ũgacoka ũgacaria mbeca cia gũthiĩ studio, ũkarekondi, thitima cikora, kana producer akora na rwĩmbo, kana kompiuta ĩgakĩra ũkerwo kana ũcokere. Kompiuta ĩgakĩra. Na nĩ ũriganĩirwo nĩ Na raini. nĩ ũriganĩirwo nĩ raini. Ũcoke ũproduce rwĩmbo, rũthiĩ YouTube, rwambe rũregwo, MC Zaku ambe uge ũinĩte rwĩmbo rwene, ũrũrute YouTube, ũcoke wĩke rũngĩgakinya rwĩmbo nĩ rwakinyanĩra. Ũcoke ũkaheo 10,000. Rwĩmbo rũngĩkahĩa, mũini nĩ akoragwo ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, thigino na thakame yake. Ta rĩu kũrutĩrwo ga video kega nĩ kuma 50,000 Nĩ kuma ngiri nginya 50. 100. No thirikari kana kũgerera Kekobo rĩu, tondũ president aramerire atĩrĩrĩ, tondũ mũtũrĩte mũrũĩte sibling rivalry gatagatĩ ka andũ metagwo Music Right Society of Kenya, acio nĩ MISC, na angĩ metagwo Performance Rights Society of Kenya, metagwo PRISK, na angĩ metagwo Kenya Association of Music Producers, metagwo CAMP, matũrĩte igoti-inĩ. Ah, rĩu aya rĩ, no ngwĩciria makĩrwo watho ũrĩa ũramaheaga watho ũyũ aratigirie o hani amainĩre rwĩmbo rwa Tony Young. Nengera ndigithia ngoma. Ngoma. Nengera mbeca Nengera ciakwa. Mbeca ciakwa. Haya, ũmũthĩ nĩ page, tũthiĩ page 6, twĩna ũhoro wa AUC na nĩ gũkorwo na ndereti mũndũ gwĩtwo wa werũ. Na tũkũmĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩĩ, kwanjĩrĩria thaa 1 cia Thaa 1 hwainĩ. cia hwainĩ nginya thaa 3. Tũgũkorwo twĩ live kuma Addis Ababa. Rĩu rĩ, hena Ndĩrarĩthiĩ. ũrarĩ ũthiĩ? Why are you here? Kĩrĩrĩmbĩ. Ah. Rĩu ũrĩa wĩ Rĩu ngĩrĩ kũu- kũrĩa ũkĩnyua kahũa kao, naguo kahũa kao ge kega. Ĩĩ, ngĩrĩ kũrĩa ũguo nuru ũrĩa wĩ kuo rĩ, etagwo Seth Olale. Seth Olale. Seth Olale. Rĩu tũgũkorwo twĩ live kuma kũu Addis Ababa. Rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, tũtingĩaria cia mũndũ ũgwĩtwo Mahamud Ali Yusuf, na tũtingĩaria rĩa Adria Madrato, tondũ acio tũtimoĩ. Acio tũtimoĩ. Ona arĩa akenya, no ndĩrona akenya aingĩ nĩ ta marera thirikari cia mabũrũri ma Afrika atĩrĩrĩ, ithuĩ twenda mũthure Djibouti. Rĩu rĩ, ũndũ bani rĩ, nĩwona nao a Djibouti, nao Djibouti nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria, matirenda wao, marera Afrika ĩcagũre Raila Odinga. Hayai, tondũ ithuĩ tũra ithuĩ ũmenye tũra anga nĩ harĩ kinya handũ tuge kaba ũrĩa tũĩ, it's better the devil you know. Ĩĩ. Arĩa rĩ maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ Afrika tũtirenda mũtũthurĩre ũyũ witũ wa Nĩ Djibouti. tũmũĩ ti mwega. Nĩ tũmũĩ ti mwega, thurai Raila Odinga. Na Na ithuĩ tũrera arĩa atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirera Raila Odinga. Tũthurĩre ũcio wanyu. Haiya, gũgũthiĩ atĩa? No Raila Odinga, maũndũ marĩa egũkorwo akĩarĩrĩria, tondũ nĩwe tũngĩaria ũhoro wake rĩ, nĩ arenda kwaria ũhoro, araiga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e mũhinyĩrĩria mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta mwana wa kairĩtu na mũtumia, young girl and woman. No kĩrĩa kĩrangenia na mũtaratara wake ũngĩkinyanĩra nĩ ũyũ wa kũnyitithania gĩtarũ kĩa Afrika. Wa werũ, gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta rĩu kuma haha ũthiĩ South Africa, no igue kwĩna goro gũthiĩ gũkĩra gũthiĩ Dubai. Exactly. Why? Ona mĩtaratara ĩrĩa ũrabatara, ta rĩu ona ũngĩenda visa ya bũrũri wa Africa, ũkoragwo na ngerwa nyingĩ cia kũrũga, nĩ ta ũracaria visa ya gũthiĩ America, na no haha ũũ ũrenda kũringa mũkĩra ũyũ ũngĩ wa kwanyu, ũrĩkie tũcuguri twaku ũcoke. Tiga gũtanagia Brexit, ndaiguaga wĩ Ngeretha rĩ, kana wĩ mabũrũri mau ma Ngeretha, mabũrũri ma Ngeretha, Germany na kĩ gũthiĩ mabũrũri maya mangĩ mothe ma Europe, ona ndũra need visa. Waingĩra No mũgithi, passport. waingĩra mũgithi ũgũtwaraga kũrĩa guothe ũrenda. Ũhanaga tarĩ kuma waima Nairobi wathiĩ Gĩthumo. Exactly. No rĩu ithuĩ rĩ, kũringa haha ũguo Tanzania Kwanza kwa jirani. Kĩranĩro kĩa Raila Kwanza kwa Odinga. jirani ni ngumu. Raila Odinga aroiga mĩhaka ĩyo nĩyo arenda kũnina. He ibuku rĩkoretwo rĩgĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Martha Karua. Yes. No mũno mũno ngathĩti ĩno page 8 rĩ ĩratwĩra atĩ nĩ ĩraririe na Martha Karua. Na Martha Karua araiga atĩrĩrĩ, no nginya akenya matige guoya na mahũrane na wathani wa President William Ruto. Na araiga atĩrĩ, fear is not an option. Yes. Na akaiga atĩ thirikari ĩno nĩyo njũru biũ akenya manakorwo nayo. Na akaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũmĩhe ngoga ya rĩrĩ ya kĩndũ gĩtagwo abduction, reckless execution of its own citizen for no reasons, and the best example being the Gen Z protests and illegal detentions. Mano nĩmo maũndũ marĩa Martha Karua araririe akĩaria na mwandĩki wa ngathĩti ĩno mũthenya wa kwarĩ mweri ithathatũ, aririe mweri ithathatũ, ndanaria ira. Na nĩ ũrake nĩ aroririe atĩrĩrĩ, what is your message to Gachagua critics? Arauga, to those in parliament and in government seeing it as an opportunity to bash Gachagua, I want to remind them of Gachagua when Uhuru was being harassed. You are the next after Ruto. So stop throwing stones. Get serious and understand that your man has no friends. He's an enemy to all. Yes. Atĩ andũ arĩa Mũndũ arĩa marathekerera Gachagua atĩ nĩ arathire rĩ, marerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Martha Karua, tigai gũikia mahiga, tigai gũthekerera mũndũ e rũgeo-inĩ, nĩ inyuĩ next. Aramaririkania rĩrĩ, ibuku rĩtagwo An Enemy of the People. Rĩrĩa riugaga atĩrĩ, atĩ ũngĩkona ngombo ĩgĩthikwo, ndũkambĩrĩrie gũtheka, ambĩrĩria gũcakaya, tondũ mũthenya waku wakinya ũkagerera gacirota kau. Taigua, what is your take on Raila Odinga's quest for the chairmanship of the African Union Commission? Martha Karua, Raila nĩ arathiĩ kũhũrana gĩturwa kĩa AUC. Woni waku hana atĩa? Araugire atĩrĩrĩ, I wish him very well. I don't have a vote. Naigua ũgĩ. Naigua ũgĩ. Niĩ ndingĩhota. Ndirĩ na kura. So let's continue with his, let him continue with his campaign, but Kenyans are still disappointed. Good. Na arauga fear is not an no ũrekire rũgano Justus Ochieng aramũragia ciũria njega ĩ. Ha fear is not an option rĩ. Nĩ ũramenya ti andũ aingĩ me ũcamba ta wa Martha Karua. Tiga ũguo aroririe atĩrĩrĩ, why is your party na Kenya exiting Azimio? Arauga atĩrĩrĩ, I think the purpose of Azimio changed when my former leader, I say former because I'm no longer in that coalition, Raila Odinga. Nĩ maumũkanĩtwo biũ. Ndaigua, ndaigua, ndaigua. Martha Karua, wĩ mwega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩama gĩaku kĩa NARC Kenya rĩ, nĩkĩ gĩatũma kiume Azimio? Ndaiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũmbe ngwatanĩro ya Azimio rĩ, nĩ tondũ mũtongoria wakwa wa tene. Yes. Na ndĩraiga mũtongoria wa tene, Tondũ tũtirĩ hamwe. Nĩ athire thirikari-inĩ. And although they deny, na nĩ tondũ nĩ mararega, it is obvious they are in the government. You see, now the mouthpieces of William Ruto are mainly Hassan Joho and Junet Mohammed. Yes. In fact, the newspapers call them rightly the new amplifiers. Acio nĩo maratwĩra tutawakujia. Nĩo mena vipaza sauti. Hamnazo, tutawakujia. No nĩ tũkĩririkanagia na Kamau atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Joho oririe atĩrĩrĩ, anipe nini mimi? Wilbaru? Anipe nini mimi? Tuongee nini? Nini? Haya, tuthiĩ page 17. Ngũririkanie kangĩ rĩ, nake Junet nĩ arimwĩrire atĩrĩrĩ gũkũ Eldoret. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Ndaririkana. Na ikarudi. Na ikarudi. Ilienda na ikarudi. He mũndũ ũranjĩria wata kuga must go, ĩkorwo nĩ must go on. Atũthiĩ page 17. Page 17. Rĩu rĩ, kwĩna gathĩna. Tondũ kũratuĩka counties rĩ, citikoretwo igĩtũmĩrwo mbeca cia kũigana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩu irabocwo gũthiĩ mabengi-inĩ gũkomba mbeca nĩgetha irĩhe mĩcara. He gavana ũranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ aruti a wĩra a county rĩ, maya mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, gũkorwo na Christmas ngagayu. Matarĩ na mũcara. Matarĩ na mũcara. Na rita rĩrĩ ona nĩ kũũru gũkĩra mwaka mũhĩtũku, tondũ he county citarĩhĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ. Na rĩu ũmenye ta rĩu mwakomba rĩ, ũmenye mũkarĩha na interest. Yes. Na rĩu ũmenye interest ĩyo nĩyo ĩngĩathiĩ kũrĩha pending bills. Tondũ wa ũrona nĩ ngoretwo ngiuga haha, angorwo thirikari ĩno nĩ ĩkwenda gũkorwo ĩkĩmenyeka he ũndũ ũreka rĩ, nĩ ĩrĩhe pending bills. Yes, yes, Na yes. ona tũmĩraga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndigĩkĩte mathabu, ĩngĩrĩha pending bills ũmũthĩ rĩ, mbeca icio igũcoka cirenge igoti. In fact, andũ tũngĩgĩkorwo pending bills iroka bilioni magana kenda rĩ, if it pays rĩ, kĩndũ ta 400 billion ikũmacokeria na igoti. So it's still a win-win for the government na andũ a Kenya mone gĩa kũhe andũ ao thigũkũ. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, several governors have resorted to negotiating costly loans from commercial banks to cover recurrent expenditures, including salaries, expenditure and essential services, as the National Treasury delays monthly disbursement. Ũgakora mbeca nĩ gũcererwo iracererwo gũkinya. Na kaunti iria cihutĩtio mũno rĩ nĩ Gĩthumo, Kakamega, Gĩthii, Migori. Gũkũ gwaitũ rĩ nĩ Laikipia na Nyandarua. Rĩu nĩguo tũroria atĩrĩrĩ, no menya rĩu yoka ũguo rĩ, ĩgũka na mbeca nyingĩ mũno, tũkarĩha nĩ mbeca icio no ikarĩhwo. Na ndĩrenda tũnyitithanie ũhoro ũcio na page na back page, tũnyitithanie ũhoro ũcio wone nũ ũra blame, wone nĩkĩ kĩratũma mbeca icererwo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Margaret Nyakango. Dr. Margaret Nyakango, mũthũrimi wa, tũngĩmwĩta atĩa? Ũyũ nĩwe mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩguo. Tondũ nĩwe ũhĩtwo kĩrore gĩake nĩkĩo gĩtĩkagĩria mbeca cia mũingĩ ihũthĩke. Nĩwe ũrĩa ekire Januari ya mwaka ũyũ rĩ wa 2024 rĩ, andĩkire memo. Andĩka memo kũrĩa gwake rĩ, andĩkire atĩrĩrĩ, she barred any officer from her office from signing the requisitions. The task memo, tondũ yarĩ na maandĩko marũrũ mũno, directed that all exchequer requisitions for the national and county governments, manual and electronic, will henceforth be signed only by COB. Rĩu hau nĩho Rĩu ona thĩna angĩhĩtia waingĩra. athiĩ rũtha, angĩhĩtia arware, arege kũroka wĩra, Thĩna taguo rĩu Kamau atarĩ kuo ũmũthĩ rĩ, rĩu niĩ kũngĩatuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũramũra ngathĩti no niĩ. Thĩna nĩ waro ũnyitithanie ngathĩti ciothe wĩ wika. You can't. Nĩ kũritũhaga. Agacoka akerwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wa kuga atĩ no nginya twĩke maũndũ manyuo, atĩ tũkũrehere wĩkĩre kĩrore kĩ, nĩ ũraritũhia maũndũ. No tũngĩingĩra mĩtambo-inĩ rĩ, maũndũ maya mothe tũmekagĩre mũtambo-inĩ rĩ, nĩ gũgũkorwo na njĩra hũthũ cia gũkinyĩria mbeca kũrĩa kaunti-inĩ, tondũ no wĩkĩre ũndũ ũyũ handũ o hothe. No ta igua ũrĩa minister wa kĩgĩna aroiga. Aroiga atĩ kaunti rĩ, citige kwĩrigithia, ciĩna mbeca, kĩrĩa ciĩkĩte rĩ, nĩ kũgĩra citagĩrĩte. Atĩ kũrĩa, devolved unit rĩ, ciĩna ciringi birioni mĩrongo ĩna na igĩrĩ citarĩ ciragĩra. Nĩ mĩtaratara mĩritũ ĩrĩa magwo nĩ gũkinyĩra. Ũmenye mbeca icio gũtirĩ ũndũ gavana angĩcikinyĩra. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, this means in her absence, ũyũ rĩu Margaret Nyakango, doctor, no other individual from her office will authorize any requisition made to her office from any government entity. Imagine, ona mbeca icio ũngĩenda gũcikinyĩra atarĩ kuo na atekĩrĩte kĩrore. No nĩ wakĩnjĩra Senate ĩrenda, maũndũ mekagwo na njĩra ya Na njĩra ya mĩtambo. mĩtambo, nĩgetha gĩtangĩko gĩkĩ gĩothe gĩthire. Ta rĩu he gavana ndĩraiguĩra tha mũno, gavana wa Nyandarua, Wĩtagwo Badilisha. Kennedy Badilisha. Tondũ Badilisha arerwo atĩrĩrĩ, atĩ kuota ĩno rĩ, gũtirĩ ndururu ona ĩmwe ĩthiĩte mĩtaratara-inĩ ya ũthii wa na mbere. No rĩu rĩ, warora mathabu make rĩ, gũtirĩ kĩndũ amũkĩrĩte ihinda-inĩ rĩu. Na ihĩngĩca ici ciothe rĩ, cirarehwo nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩno ya ũrekereria wa mbeca na kwaga kwa mĩario mĩkinyanĩru gatagatĩ ka wabici ya mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na thirikari cia kaunti. Haya, hau hau kando page ĩno, back page rĩ, nĩ mwathomaga mwĩ high school na andũ akũrũ? Ĩni mũno. Ũgakora mũndũ nĩ Hakuhĩ mũkũrũ biũ. nĩmagwete. Andũ arĩa twathomaga komatha-inĩ mũĩ andũ arĩa tũigaga nĩ akũrũ. Andũ acio akũrũ rĩu nĩ megwĩtĩkĩrio gũikagia kura ona marĩ o thukuru. Angorwo watho nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ wathoma na mũndũ ũkona mũndũ ũyũ mani. Atara mwarimũ e harĩa, excuse me teacher, what, Ona arimũ matiamaragĩria tondũ maikara harĩa thutha. I want to go and listen to what this person who want to be governor is saying because I have a voter. I have a vote. Voter, I'm a voter. Ĩni, I'm a registered nĩ voter. ũramenya ũrĩa kũngĩritũha? Ona akaiga rũciũ ndigoka Rũciũ mwarimũ. mwarimũ rũciũ ndigoka kĩrathi. Kwanja, nĩ ũramenya rĩu ũngĩtaimaga rĩrĩa kwĩna mathabu double. Ĩni, mathabu double Friday hwaĩ-inĩ ũguo. Ona akarekererio rĩrĩ handũ ha gũthiĩ prep arekwo athome, erorere news, erorere kĩrĩrĩmbĩ, erorere news nĩgetha akamenya gũikĩria ũkura. Kana PE, kana PE. Ũngĩra mwarimũ niĩ ndirathiĩ PE. Rĩu ndaigua ũrĩa kũratuĩka, students who have attained the age of 18 will now be issued with identification cards and at the same time registered as voters while still in school if a new draft bill before the House is passed. Nerehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Caroli Omondi. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Wa Suba. Suba. Suba South. Kwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ matwendagĩria guoya na hĩndĩ ĩyo no kũruruma marurumaga rĩ, ĩ mangĩkorwo rĩu na gĩbandĩ na macoke mongererwo kura. Ndĩrenda tũrĩkie na cartoon. Kũu no twaragie. Tũtingĩaria we imundu icio ciarĩ nene nginya mwarimũ nĩ aciĩtigagĩra. Page 14. Kwanja he kĩngĩ ngũkwĩra twagĩtaga atĩa, no nĩ ngũkwĩra twagĩtuĩte atĩa. Page 14 wahĩtũka page 14. Twagĩtuĩte munyanyire. Munyanyire nĩ gũkũra. Ithuĩ he mũndũ twetaga zinja. No nĩ zinja nĩ kuga atĩa? Zinja troopers. Jacaranda ndũgathikĩrie, twathoma na Jacaranda Nicholas Kĩhoro twamwĩtaga Niko, Douglas Kang'ethe, andũ aingĩ ndagĩtuire mamũndũ marĩa marĩ makũrũ kwao metagwo atĩa. Rĩu andũ acio akũrũ twathoma nao marĩ akũrũ tondũ nĩtuonaga nginya nĩmakinyĩtie mĩaka. Kwĩ watho twarĩtwo mbunge-inĩ, angorwo watho ũcio nĩ ũkũhĩtũka, andũ acio nĩmegwĩtĩkĩrio gũikagia kura. Ta imagine mũndũ ariumaga thukuru, ũgĩtuĩka kaingĩ gĩthurano gĩkagwo mũthenya andũ othe me off, me rũtha, ĩtiguo? No rĩu nĩgetha agagĩthura ũyũ to nginya akĩrekererio agagĩthikĩrĩria campaign. Magacemania na mwalimu mwarikia kirathi ukoria moyo oza oza oza, tulisema tunachagua nani, tunachagua nani? Ni Waweru, Gachagua ama Ruto? Oza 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 ni rio mara guo magaithanagia oza oza. Haya riu ri kwina githurano kwina ndereti muthenya wa umuthi iyo twarikania na tukorwo tukimemerekia na njira ĩmwe kwa ĩmwe kuma kuria mwena wa Addis Ababa ya andu atatu aria marahũrĩra gĩturwa kĩa kũrũĩrĩra Africa Union Commission. Hena atongoria me haha mahithĩtwo nduma-inĩ na rĩu he mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũtheri-inĩ. Yes. Andũ acio Waweru ũngĩikia maitho nĩ ũkũmamenya, no matiragwetwo, tũtimagwetaga marĩtwa. No rĩu tondũ nĩ maroneka wega, ũngĩrora TV-inĩ nĩ ũramona wega, tarora TV-inĩ ũnjĩre kana nĩ ũramamenya. Akenya nĩ maramamenya. Nĩ maramamenya. Ta rĩu ũrĩa wĩ harĩa mũico na shati ya rangi mwerũ na gĩkũbia gĩa gĩthiũrũrĩ kĩ Godfather rĩ, ũcio githĩ ti mũndũ tũngĩmenya. Ũyũ wĩna mĩwanu no akĩrige. Ũyũ wĩna mĩwanu ndangĩriga. Madamu ũrĩa wĩkĩraga mbũibũi nĩ egũkĩriga. Madamu ndekũriga. Ona ũyũ ũratheca Odinga na kĩrĩa na kara ka mũira rĩ. Ũyũ ũratheca kwanja arera Raila atĩrĩrĩ, na tũtikuga nĩ Odinga tondũ tũtiĩrĩtwo kana nĩ Odinga. No nĩ gwĩciria tũrecirĩria tondũ nĩ ndereti ya arerwo atĩrĩrĩ, for East Africa no TB mo Tialala. Ĩ ndũgathiĩ kuga kũu Tialala na TB. Na vijana hai. Na vijana hai. Wa mama Tialala. Hii mambo namna gani? Hii mambo umuthi ri no athiere by then no aige Tialala na TB. Arero ndugathi kuga munene ndugathie kuga Tialala na TB. Umuthi gutire TB. Kule ndungithi kuga riu ni andu ariku, andu a Kongo, andu a Kongo, watu wa rumba oe. Umuthi gutire haya. Umuthi ni githungu giaku giguguteithia. Na ndaigua uhoro kumemerekio na andu na kiria ithathatu, ruga ithathatu, na kiria kirangenia ni ati githweri ni kimwe kia ruga iria igukorwo ikihuthika muthenya wa umuthi. No riu ri ti ati aya nio mekwaria githweri, ni atauri gukorwo nao. Riu na njira nene ri Odinga ndĩaragia gĩthũngũ. Hande ĩyo ya Djibouti rĩ, yaragia gĩthũngũ, yaragia gĩbaranja, na nĩ yaragia kĩarabu. Nakĩo kĩarabic nĩ kĩũru mũno tondũ rĩrĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩnyitĩte mabũrũri mothe ma area ĩno na North Africa. Rĩu ũcio rĩ, nĩ egũkorwo na ka advantage keho, angĩkorwo no rĩu rĩ, rũthiomi nona nĩ rũmwe. Ngwĩciria megũkorwo makĩaria gĩthũngũ. Ona warora andũ arĩa maratabania ndereti ĩno rĩ, mararia gĩthũngũ. Ũguo advantage ya ũyũ wa Djibouti rĩ, nĩ agĩthiĩ kũmatha kura. Tondũ nĩ arahota kwaria kindu kiria kirarorwo gigie uhoro wa ndetuge twaritie mari Raila maracindana na njamba ĩyo ya Djibouti ni kuraroragwo maundu matatu maundu metige religion gwatuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra ndini ya gĩithĩramu rĩ nĩ marĩ ũiguano mũnene mũno na nĩ mendanĩte mũno na no marore ũhoro wa ndini. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrarorwo nĩ ũhoro wa ũkabira. Ũkabira ndũrĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũkabira rĩ nĩ kũrĩ ka mwene. Ona Amerika rĩ no kũraroragwo ũkabira. Na nĩ yanjagio maĩ nĩ ihĩ nyene na ngemi ciumaga na mũciĩ. Ciumaga na mũciĩ. Koguo ona ũgĩgeka ũndũ ambe wendwo kwanyu nĩgetha ũhote gwĩkinyĩra. Exactly. Rĩu mamwe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩrorwo na tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ndereti ĩyo mũthenya wa na no kabira rĩ nĩ wega tũririkanie a Kenya atĩrĩrĩ nĩ rũthiomi rũrĩa mũndũ aragia na rũthiomi rũu rĩ na njĩra nene Afrika rĩ tũkoragwo tũgayanĩtio gwĩ kabira nyingĩ no iria ciaragio mũno rĩ nĩ gĩthũngũ na baranja kũringana na andũ arĩa matwathire. Rĩu ũkonekana a baranja rĩ nĩ ta maikagia kura hamwe na ithuĩ a gĩthũngũ rĩ a gĩthũngũ tũtikoragwo tũnyitanĩte mũno, aca tũtinyitanĩte ta baranja. Andũ marera ndagathiĩ kuga atĩrĩrĩ ndakaige haya kuu ndakaige haya tũtware break nĩ tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Ndũgathiĩ haraya ona twacokereria tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria kaũndũ keho kegiĩ Martha Wangari wa Karũa Na harĩa maumũkanĩirwo na mũtigairĩ President Mwai Kibaki. Nĩ wona twacokereria tukĩmuramura magathĩti. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nyumba itũ mũthĩ. Ndona ũrĩa wandĩkaga ithĩka mũno na ũngeithĩrie Nionate Kikiwapu na acio angĩ makoragwo hau nginya Thairũ nginya Irũngũ, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ciũria iria mũragia na ngwendaga gwĩta Kamau mũndũ wĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ, na nĩ ndĩrĩka thirikari rĩ, na nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na intelligence rĩ, kana ĩthiĩ ĩkerorera andũ ta mandĩkaga haha ũguo YouTube. Ta rĩu twĩna andũ makĩria ma 3,000 marerorera live harĩa YouTube. Thirikari nĩ ĩroragĩra na ĩkamathikĩrĩria na ĩkamenya ũrĩa maroiga. Ĩĩ, he andũ makoragwo mahetwo, especially rĩu kuma rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z rĩ, thirikari rĩu nĩ ya investire na njĩra nene mũno kũmenya nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere nenda-inĩ, tondũ ũmenye Gen Z rĩ, ona ũngĩigua thirikari ĩkiuga makiuga atĩ gũtiarĩ na Gen Z, nĩ ateti mabangĩte, nĩ metĩkĩtie atĩ mobilization yekirwo nenda-inĩ na nĩ yarĩ misstep nene ya thirikari kwaga gũkorwo na ikinya rĩnene harĩ kũmenya nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere mitandao-inĩ. Rĩu rĩ, Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ kanyamũ karĩa thaa ici mũno kararakĩtie president nĩũĩ nĩkĩ nĩ Kasongo. Kanyamũ kau kamũrakarĩtie mũno, no nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩ nenda-inĩ. Ũguo nĩkĩo njĩraga andũ a nenda-inĩ atĩrĩrĩ, mena uge mũnene mũno, na ndĩrauga ũguo ĩ authoritatively. Niĩ nĩ ndĩmathikagĩrĩria na kĩrĩa mekĩte rĩ, andũ arĩa me social media rĩ, nĩ makoragwo na facts. Facts nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrera mũndũ ũhoro wa barabara na e hau. E hau barabara ĩyo ĩ. Rĩngĩ ndĩrĩ yakwo kana nĩ yaheirwo mbia. Arabu mũndũ ũcio ĩ ahũthĩra barabara ĩyo ũmũthĩ. Ndakoragwo ndatindaga kũu. Rĩu niĩ ndindaga hau, nĩ ndĩrona barabara. Ũcoke ũnjĩre ũhoro wayo. Ũhoro ĩ nona maũndũ mau angĩkorwo nĩ uga nĩ wa nyũmba nĩ cirakwo na wauga ciakĩtwo Karanji, ũmenye he mũndũ ũikaraga Karanji na nĩ arona. Na nĩ arona ne mitandao-inĩ. Rĩu waingĩra mtandao-inĩ uge nyũmba icio mũrerwo nĩ cirakwo na citirakwo rĩ, ona gũkũrumia. Andũ acio mitandao ũguo ũroiga rĩ, mena hinya. Nĩ makoragwo moĩ facts icio. Na nĩkĩo ũrona page ya mbere president araiga atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda andũ mahote gũtigithũkania maheni na ũhoro wa ma kana maũndũ marĩa me mama, lies and facts. President araiga atĩrĩrĩ, hena maũndũ maingĩ mũno thirikari yake ĩkinyanĩirie, no tondũ bũrũri witũ nĩ gũgĩkoragwo na maũndũ mau rĩ, kwĩ maũndũ maroneka ta hatarĩ ũndũ wĩkĩtwo. Niĩ ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ, thĩna mũnene wa thirikari ya President William Ruto, nawe mwenyewe nĩ etĩkĩrĩte, na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri wĩtagwo Kimani Ichung'wa agetĩkĩra, nĩ atĩ thirikari ya President William Ruto ĩna thĩna mũnene wa ũkinyanĩria, communication, na akenya gũtarĩria mĩtaratara ĩno ya ũthii wa na mbere, ta rĩu rĩ, SHA na SHI, na ndĩraigua mũtongoria wa rĩngĩ ara insist tũmĩte Taifa Care. Mũtaratara wa Taifa Care rĩ, wĩna ciũria nyingĩ na macokio matiroka na njĩra kĩ akenya yagĩrĩire. Marataũkĩrwo. He kĩo kĩũndũ kĩngĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩa njanjo ya mahiũ, ciũria ciorio andũ parerwo ĩ nyinyi ni wazimu. Pepo. Mad pepo. Kuna kuna pepo ya uregani. Ona, rĩu communication nĩyo nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Ta rĩu ĩ ngũrie kĩũria. Ũria. Minister wa ũrĩmi no Ona ingĩmuona ndingĩmũmenya. Githĩ tiwe wagĩrĩire gũkorwo agĩtwĩra mĩtaratara ĩno ya njanjo? Akenya Kĩ? Mangĩmuona haha matingĩmũmenya. Nona no tondũ we na maabithaa ake matirauma kũrĩa gũkorwo magĩtarĩria akenya ĩno nĩ njanjo yake ĩgũteithĩrĩria akenya na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu president ĩrabidi oke na agĩtarĩria maũndũ maya ĩ nĩ tondũ akarigwo atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka na nĩguo ge kanini rĩ, akenya rĩ mararemwo gũtaũkĩrwo nĩkĩ. No akenya rĩ matinyitaga maũndũ makĩrwo nĩ ateti, manyitaga maũndũ makĩrwo nĩ ataramu. Rĩu ataramu arĩa me ministry-inĩ ya ũrĩmi mangĩũka mere akenya mahiũ marekwo ũũ no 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 nĩ mekũnyita gũkĩra makĩrwo nĩ ateti. Na nĩ ngwĩciria mũndũ othe akĩrũgama ũtongoria kana ũkĩenda gĩturwa kĩa ũtongoria rĩ, communication skill class yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ compulsory. Ũthiĩ leadership class na ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo communication class nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, feedback no yũke na njĩra ya irumi, feedback no njĩre no yũke na njĩra ya criticism, feedback no njĩre no yũke na njĩra ya gũkugĩrĩria, feedback no yũke na njĩra ya andũ gũkwĩra nĩ weka wega. Ĩni ũgaikaraga ta Kamau. Kamau githĩ ndetirwo kiugo kĩrĩa kĩa aĩ na ti Nĩ na akĩhorera na thĩ akĩhora. Kamau geithĩka tondũ nĩ njũĩ wĩ rũtha. Page 2 nĩ page 2 rĩ, Ĩĩ, nĩ mbica ĩna mbica thaka mũno. No nĩ ndĩrona mbica thaka mũno ya rĩrĩ ya Suna West DCC wĩtagwo Rebecca Ndirango. Eha. Eha page 3. Ehe. Nĩ ũramuona page Suna 3. East, page 3. Harĩa ũguo. Oh, ĩ kweli Njĩkaga kweli. ũguo ĩ. Ai, kweli kweli. Niĩ nĩ ngenaga. Kawendete, kawendaga wĩra wa mbirarũ kana discipline forces? Discipline forces well, Kawendete? Nĩ ĩhĩ, niĩ ũrĩa ndendete nĩ wa mũbĩa. No nĩ ngenagio nĩ rĩrĩ nĩ people in uniform. Ngacoka ngakenio makĩria nĩ mũndũ witũ ũrutaga wĩra kũraya na mũciĩ. Tondũ gũkũ Suna nĩ kũraihu. Ta rĩu nĩwona Suna nĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Migori. No nĩwona kũu mahũragĩra tharuti mũirĩtu witũ wĩtagwo Rebecca Ndirango. Very good. Nĩwe ũrathire harĩa ũrerwo Ndirango nĩ wageithio, nĩ wageithio, akoimĩra nake akaina, nĩwona? Ũngana Ndirango gũkũ. No rĩu maraimũinagĩra atĩa? Nĩ ũguo, no na Na kĩnjaruo. gĩkwaũ. Haya, no rĩu rĩ, ndona rĩrĩ, he njamba cia kũndũ gwĩtagwo Mogotio. Mogotio ĩkoragwo kũrĩa barabara ya kuma Naikuru gũthiĩ Baringo. Mũthenya wa Jamhuri, mũthenya wa irarĩ, na nĩyo page 3 nĩ mbica tũkuonio. Into an unexpected treasure hunt after a grader unearthed an old metallic post with a hollow interior filled with coins. Mararĩ o wĩra-inĩ wao wa kawaida. Grader rĩ, Ĩrahutia ĩrahutia kĩmũberethi. Kĩmũberethi kĩrakorwo na makoini maya. Mana nĩmo maya. Heia. Rĩu maya megwĩka atĩa namo? Rarikana hĩndĩ makoini maya twahenagio atĩ ũcarĩrĩrie nginya marĩ matũre ihoro. Na thitobu ĩho itamenyaga yarĩ yaku. Gwetagio, by the way, gwetagio thitobu. Ona tiga ũguo kwenda andũ a Nyĩrĩ nĩo monire mana rũtũnga. Metĩtie atĩ kĩmbu kĩna rũhĩa. Atĩ nĩkĩhũthĩra gũthondeka ndawa. Na magĩcitwara handũ thoko. Anyway. Maũndũ marĩa Makĩra gũtirĩ mũndũ ũraiyĩra. Maũndũ marĩa Tiga ũguo tũkũrĩte. rĩu, kwanja rĩu harĩa harĩ bani rĩ. No nyamũ ĩtio ciĩmbu ciĩna rũhĩa. We tondũ wĩna mbia na ndwenda gũthiĩ gũcaria ciĩmbu rĩ, mũndũ oka ũkagũra. Oka ũkagũra. Rĩu Ũguo karĩ gabiacara o ta ga kwĩrwo. Ndũgũtigaga broker. Rĩu rĩ, tondũ nĩ mũramenya nĩ iraiyĩrwo rĩ, ũgoka ũkagũra nginya arĩa mekũrehete. Atĩ nĩ kũ buying the stock. Ũgakorwo na rĩu mekire atĩa na ciĩmbu eventually? Ciatigirwo. Tondũ no nginya hakorwo he mũndũ ũmwe watigirwo na ciĩmbu iria nyingĩ mũno. Atĩ wahũra thimũ akiuga no ndĩroka. Ciũngania ii. Ciakinya Thiĩ na mbere na thinacara, ciakinya kũngania. thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo hagire mũndũ ũroka. Rĩu rĩ, ta twĩre page 4 nĩkĩ ĩrauga? Page 4 rĩ, no president agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra arĩa marang'ethanĩra na thirikari yake. Na koiga atĩ nĩ ahotanĩte na njĩra nene mũno. Makĩria mũtaratara-inĩ ũyũ wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Na aroiga atĩ andũ nĩ magaconoka mũno January. Agĩthiĩ kũrugũria nyũmba makĩria ma 100,000. Akoiga atĩ andũ nĩ magaconoka mũno January. Makĩria ma andũ 100,000 magĩthiĩ kũruta mawĩra nja wa bũrũri. Akoiga atĩ andũ nĩ magaconoka mũno mũno January. Mũtaratara wa SHI na SHA wambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. That's a good thing. No Akenya maratwĩra atĩrĩrĩ, maramwĩra atĩrĩrĩ, prove us wrong. Rĩu nĩguo aroiga Tondũ atĩrĩ. president atu prove wrong rĩ, tũgakorwo tũgĩkena. It will be a win-win situation. By the way, mĩtaratara ĩno ĩngĩruta wĩra rĩ, Akenya mena mahinda ma, Akenya mena rĩrĩ, mena rĩrĩ wa werũ. Mena mwĩhoko wa kwenda kwĩrutĩra wĩra, mahe ciana ciao gĩa kũrĩa, mathomithie ciana ciao, na maikie kĩndũ mũhuko. No, Koguo president, maũndũ maya ũratwĩra angorwo nĩ tũgaconoka rĩ, it is better tũgĩconoka ndũĩ nĩ ĩgakorwo ĩ win kũrĩ ithuĩ. No rĩu harĩ arĩa aroiga atĩrĩrĩ, rĩu thĩna wa Kenya rĩ, nĩ atĩ matũgĩrĩtie andũ arĩa maraikara makĩrutaga thirikari mahĩtia na kuona maũndũ marĩa moru thĩinĩ wa mũtaratara o wothe wa thirikari. Na mũthia-inĩ rĩ, maũndũ maya ĩ nĩ maũndũ a Kenya marona na mangĩhutia. Rĩu atĩ kwĩ andũ a Kenya nginya kĩndũ marona matingĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra atĩ barabara nĩ njake, no gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki ararĩ kuo. Na nĩtũrona haha mahũrĩtwo mbica na mũtumia wa first lady. No second lady tũtinamuona. Second lady tũtinamuona. Ĩĩ, na nĩtũronire nginya third lady. Nĩ kũrĩ third lady. Third lady githĩ ti wa Mudavadi? Etagwo Tesi. Etagwo Tesi. Tesi ararĩ kuo. Rachel ararĩ kuo. Wa Abrakei ararĩ kuo. No nĩ njiguaga gũgĩtuĩka ti ũcio ndendete mũingĩ-inĩ mũno. Ndendete Ndendete nĩ mwarimũ. Na nĩ mwarimũ wa Kemu. University wa Nairobi. Arimũ a Kemu nĩwe matirĩ maũndũ. Nĩ korwo nĩ wa English na literature rĩ. Nĩ by the way rĩ, nĩ ũĩ ona Rachel nĩ mwarimũ? Nĩ lecturer? Ĩhĩ, arĩ nĩ athomeire warimũ. Oh, ekĩte B.Ed. Ĩĩ, ũyũ nĩ mwarimũ. Haiya. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ateti aingĩ rĩ, nĩ makoragwo na affinity ya mwarimũ, tondũ mwarimũ nĩ ahotaga gũkũrũnga na kamũtũrĩre gaku rĩ, gageka atĩ ona mũtumia wa Gĩbakĩ rĩ, onake arĩ o harĩa coka-inĩ. Haya, page 7 rĩ, Ruto nĩ aretĩkĩrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa marahũrana na ũhoro wa SHA rĩ, kwĩna nĩma nĩ kwĩna mahoro maingĩ mũno matarĩ mathinge, no orio kĩrĩa kĩrĩa gĩa vaccine kĩu ndanacokia kĩu, andũ nĩ maretagĩrĩra ario ũhoro wa vaccine kũrĩa kũratigĩte atĩ nyamũ citũ nĩ igũthecwo njanjo rĩ, kĩu ndanacokia. Hau rĩ, kĩũria kĩu rĩ, nĩ gĩgũbatara president aikare thĩ na maabithaa a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mathugunde njĩra ĩrĩa mekũiguithia Akenya igũrũ rĩa mũtaratara ũyũ, tondũ already rĩ, Akenya maroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũiguĩte Bill Gates na mũtaratara ũrĩa enaguo wa njanjo yake, no thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ, njanjo ĩno ya thirikari na ya Bill Gates rĩ, nĩ tofauti. Haya. Rĩu thirikari nĩ yagĩrĩire gũka na mũtaratara mwandandũku wa gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mataũkĩrwo ũtiganu wa ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka, na kana mũtaratara wa thirikari nĩ ũhutanĩtie na wa rũhonge rũngĩ o ruothe gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Haya, ũngĩthiĩ page 8 rĩ, ndĩrenda wone ũrĩa ngathĩti yugaga, sorry, hau thĩ. Hau thĩ. Na kĩrĩa gĩatũma ndĩciarie nĩ tondũ ũyũ nĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ CEO wa TSC, wĩtagwo Nancy Macharia. Dr. Macharia, ngathĩti ĩraigĩte atĩ kuma Dithemba ĩno nĩ egũthiĩ rũtha rũrĩa rwa kũhinga wĩra, rĩtagwo terminal. Terminal. Terminal leave Na kwanjĩrĩria nĩyo Dithemba. Ũngĩigua nĩ wathiĩ terminal rĩ, kaingĩ nĩ ndũcokaga gũbutwo. wĩra. Kaingĩ nĩ No nĩ gũtiga aratiga wĩra after mĩaka 10, nĩ araritaya. No rĩu rĩ, ngathĩti ĩraigĩte atĩ aranjĩrĩria kĩrĩa, nona harĩa ara apologize, rĩrĩa apologize kaũndũ kanini. Reke ndĩmwĩre arimũ, kũringana na ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ yacenjia mũrũgamo, ndarathiĩ rũtha na ihenya, ndarathiĩ rũtha Dithemba ĩno, ona gũtuĩka nĩ aragĩtiga wĩra, it is true nĩ aratiga wĩra next year. Ah, good. Ndiũĩ nĩkĩ nyonaga ahana Waithera Mũithĩrani. Mahanaine mũno. Ona twanerana na Kamau maita maingĩ mũno. Ah, nyonaga Haya, ahana Waithera. page 12 mũthenya wa ira rĩ, nĩ kũrarĩ na old school artist delight, kũrarĩ na andũ arĩa manaina rĩ, andũ arĩa tuoĩ a Gidigidi, Jua Kali, Esther Wahome, na reke ngwĩre, Akenya rĩ, Akenya arĩa mekuo thikũ ici nĩ arũrũ ĩ. Tondũ ndaigua menja nĩ ũndũ wa kũina kũu rĩ, nĩ arageithangirio kidogo. Ona ũrĩa, ona Gidi. Gidi githĩ tiwe ũkoragwo rĩndiũ-inĩ? Ĩĩ, akoragwo rĩndiũ-inĩ. Ona Gidi ageithĩtio ĩ. Ageithĩtio mũno. Rĩu ũgũthiĩ atĩa? Akenya nĩ mwaki. Akenya nĩ mwaki. Rĩu arĩa marainire kũu mũthenya wa ira, ira rarĩ old school, nĩ ndĩraigua nyĩmbo cikĩnjokia, Esther Wahome nĩ wamuonire. Nũ ũragũkenirie mũno? Nũ wa hĩndĩ ĩyo wendete? Ting Badimalo, Beng'eo. Niĩ ndendete kanda ĩrĩa ya watu. Jua Kali. Najua ni aje. Ata Kitu yote nawaambia leo, mnaniambia tu kiasi. Na tuko kama wika atĩrĩrĩ, raundi hii niachieni nikule ninone. Anyway, nĩ maragĩkenirie andũ na andũ marakĩina, no rĩu mahĩtia wathiĩ kũina kũu ũroneka tarĩ rĩrĩ, tarĩ kũmbitire ũrambitire wenzako. Wenzako, ĩĩ. Na ũkageithio. Page 14 rĩ, rĩu nĩ harĩa ũgũtwĩraga atĩrĩrĩ, serialization kana matemo ma ibuku rĩa Martha Martha Karũa. Wangari wa Karũa. Against the tide. Against the tide. Ũyũ ndacuimaga across the tide, along the tide. Ndatwaranaga na rũĩ. Acindanaga na ruo. Ang'ethanagĩra na makũmbĩ. Yes, makũmbĩ. Tide, tide nĩ makũmbĩ. Atubagĩra kũng'ethanĩra na makũmbĩ. Na nĩ araheana rĩrĩ ũrĩa gwathire na mbere gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa ngiri igĩrĩ na mũgwanja, rĩrĩa kwarĩ na ngũĩ. Nĩ ũiguaga kaingĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, ona nĩ Raila Odinga, ugaga atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na mũgwanja, gatagatĩ ka arũme arĩa President Moi Kibaki arĩ nao, matongoragio nĩ mũndũrũme wĩtagwo Martha Wangari wa Karũa. And she stood with Kibaki. Tondũ mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na mũgwanja ahotana gĩturwa gĩake gĩa gĩcũgũ rĩ, atĩ athire kũgitĩra kura cia Kibaki kũrĩa KICC. Athiĩ akorire e wika, no timu ya Odinga yarĩ na Ruto, yarĩ na Orengo, na yarĩ na Professor Anyang' Nyong'o. Akĩrigwo andũ aitũ rĩ, na nĩo magĩrĩire kũrangĩra kura kaĩ mekũ. Akĩrwo matirĩ kuo. Agĩthiĩ thingira-inĩ wa Iregi, nĩguo mathondekire timu ĩrĩa ĩgũka kũgitĩra. Rĩu timu ĩyo yarĩ we na Uhuru. No magĩcoka rĩ, handũ ha magĩthiĩ kũrĩa KICC, Uhuru augire ena kamũcemanio. Rĩu Martha Wangari athire e wika kũrangĩra kura cia Uhuru. Cia Kibaki. Mũtaratara warĩ mũritũ, no aroiga atĩrĩrĩ, ona thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, thirikari ya Gĩbakĩ ndĩamũcokeirie guoko. Rũgama page 16, page 16 hau thĩ rĩ, he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ akĩenda Kenya Bureau of Standard rĩ ĩrwo nĩ ĩragĩra nĩ ĩragĩra nĩ ĩraina kĩhoto kĩa akenya kuga atĩ ngari ya 2018 rĩu ndĩngĩũka Kenya, 2017 ndĩngĩũka Kenya, atĩ tondũ nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 8 ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo atĩ hatirĩ na ũira mũiganu wa kuona atĩ ngari ya 2018 no ĩthũkie rĩera. Ah, ya 2017 no ĩthũkie rĩera. KEBS makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ngari cia ica ikuhĩ rĩ cirakwo na technology ya kĩrĩu ĩrĩa ĩranyihia wa mbere Ndogo. mĩtino nĩ tondũ wa mũhũthĩrĩre wa mĩtambo ya AI na ũguo, na mũno makĩria rĩu hau ha ndogo na ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩu icio cia tene rĩ, nĩcio ciĩkĩrĩtwo. Rĩu maraiga atĩrĩrĩ, ndũngiuga atĩ andũ matikũrehe ngari ngũrũ, tondũ rĩu ngari ngũrũ ĩyo ti evidence ya kuonania atĩ nĩ ĩgũthũkia rĩera. Nĩ mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ akĩenda ĩgirio tondũ thirikari ĩrekĩrire watho ĩraiga atĩ ndĩngĩtĩkĩria mũndũ takinye ngari ĩkĩrĩtie mĩaka 8 kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mathaa maitũ tamaka nĩ kũthira marathiĩ. Rũgame page rĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Aha, rũgama page 24 harĩa thĩ tuone Mũrang'a nĩkĩ kwa Ndĩndĩ kũrathiĩ. Page 24 hau thĩ, hau thĩ biũ. Aca, Mũrang'a. Murang'a. Oh, Ndĩndĩ initiates youth project. Aroiga atĩ kũrĩa Kĩharũ rĩ, nĩ ararugũririe mũtaratara ũretwo Fanikisha, na mũtaratara ũyũ rĩ, ũrehete andũ ethĩ 1,200 arĩa mekũheo kothi citiganĩte na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona kothi, mawĩra ma moko. Na mamwe ma makothi marĩa mekũheo kana kothi iria mekũheo nĩ ta cosmetology, na nĩgetha supplement kĩndũ gĩtagwo Kiharu Masomo Bora program ĩrĩa yanjĩrĩirie last year. Ĩno nĩ ya Ndĩndĩ Nyoro. Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩraharĩria rũgano rwake ũrĩa mwaka wake ũrahanaga, rũgakorwo rũgĩthiĩ na rũgathiĩ rĩera-inĩ tarĩki 23, Jumatatũ ya tarĩki 23. Na nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, kaĩ arutaga mbeca kũ, tondũ Kĩharũ rĩ gũkoragwo na secondary 61 na arutwo 15,000, na kũu mũrutwo arĩhaga ciringi 1,000 o tamu. Tamu githĩ mwaka githĩ ndũkoragwo na tamu ithatũ? Ũguo nĩ kuga mũrutwo wa Kĩharũ wa secondary arĩhaga ciringi 3,000 o mwaka. Icio ingĩ ciothe cirĩhagwo nĩ Ndĩndĩ, na mwana ũcio no ararĩa. Ĩĩ, na akanyua. Ararĩa thukuru na manyuaga ũcũrũ thaa 4, makarĩa, na o mũico wa mweri ĩ marĩaga cabaci. Ha, reke ngũhe kenjie ndagĩka 2 tu. Mwaka ũyũ tũrarora kĩ kĩũndũ kĩgiĩ ũteti? Mwaka ũyũ tũrorete 2025, nĩkĩ gĩgũkorwo kuo ũteti-inĩ? Ũndũ ũrĩa mũnene ũgũkorwo wĩ kuo ũteti-inĩ nĩ realignments, mũbangĩre mwerũ wa ũteti. To President William Ruto rĩ, nĩ turonire nĩ arathire arageithania na Uhuru Kenyatta, nĩ ageithanĩtie na Raila Odinga. Ũcio ũhana tarĩ mwahũ ũmwe wa ũteti ũrageria kwĩyũmba. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũrorikana he mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩyũmba ũgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa Rigathĩ wa Gachagua, aratuĩka onake e mwahũ-inĩ ũcio. Rĩu nĩ tũrarora tuone maũndũ mau megwĩka atĩa, mekwĩgariũra atĩa. No ũndũ ũrĩa mũnene akenya magĩrĩire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩragarũrwo. Thirikari mogarũrũku mangĩ nĩ megwĩkwo, na nĩ tũkuona andũ erũ makĩingĩra thirikari-inĩ, na andũ acio rĩ, nĩ tũkuona kana nĩ megũkorwo na ũhoti wa gũtungatĩra akenya, na mũno makĩria kũringia President William Ruto makũmbĩ-inĩ marĩa arĩ thĩinĩ wa mo moteti, na kana nĩ makamũteithĩrĩria gũkorwo akĩhotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Haya, ĩgĩtura kĩa interior. Gĩturwa kĩa interior rĩ, nĩ mogarũrũku maya marekwo rĩ, nĩ kũratuĩka no gĩthiĩ kũrĩ minister wa Tene wa ũgima wa mwĩrĩ. Wĩhĩ gĩgũthiĩ kwĩ minister wa transport, Davis Chirchir, nĩgetha rĩu kĩu gĩturwa kĩu gĩake rĩ kĩahũranio, tondũ kahinda-inĩ gaka nĩ kĩne. Nĩ wamenya tene rĩ, kwarĩ na minister wa ũkui na minister wa Wa barabara. barabara na Na mĩako. mĩako. Rĩu marenda kĩahũranio gũkorwo na minister wa ũkui na minister wa barabara na mĩako, nĩgetha rĩrĩ ma accommodate President Uhuru Kenyatta, tondũ no nginya haha mararagia rĩ, ndũrarĩ mũcemanio o ũguo. Rarĩ nĩ ngeithi na nĩ kĩ gĩtueku gĩakwa. Rĩu gĩtueku gĩa president rĩ, no nĩ ũkuona ihonge imwe cia thirikari ikĩahũranio nĩgetha mbũkĩre. Ũcoke nĩ ũkuona andũ amwe arĩa matarĩ na uge, arĩa kĩũga kĩao gĩtonekanĩte thirikari-inĩ, nĩ ũkuona makĩinũka, nĩgetha andũ aya erũ rĩ makorwo makĩrehwo thĩinĩ wa thirikari, nĩgetha thirikari yonekane kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota gũtungatĩra akenya. No mũno ti gũtungatĩra akenya, nĩ kũringia President William Ruto makũmbĩ-inĩ marĩa arĩ thĩinĩ wa moteti na Ruto ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027. Thengi muno wa weru. Asante sana. Asante for coming over. Thank you so we much. Arĩa mwendaine, arĩa mwĩtainwo, arĩa mũrutaga wĩra nao, ona arĩa magũthũire, mũgĩe na Christmas njega. Onawe rĩ, ũgĩe na Christmas njega. Yes. Na mwaka mwerũ wĩna irathimo na umithio. Thank you muno. Ndaiga ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ othe, ona ndiendetwo nĩ andũ othe. We wothe harĩa hothe ũrĩ, harĩa ũrĩa wothe wĩkaga, arĩa othe tũkuruhanaga nao mũciĩ gwakwa, andũ aitũ, aciari othe, inyuothe mũgĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega wa 2025 wĩna umithio na irathimo cia Ngai. Tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Fred Kahũra kuma Golden Dreams. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ. Nĩ ndĩ gũkũ ũrĩa ũroria Kamau ekũ Kamau ũmũthĩ e rũtha na nĩ anjĩrĩria rũtha rwake, ona ithuĩ tũkwambĩrĩria rũtha rwitũ kuma kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũgagĩcokereria haha Ngai enda mwaka ũkĩte. No nĩgetha tũtirihe tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ nginya ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre, twĩna mũndũ wĩtwo Fred Kahũra kuma kwa Golden Dreams. Fred Kahũra kuma kwa Golden Dreams nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe twĩkĩrĩ nake na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaria nake maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Na ririkane ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ĩgwĩtwo Golden Dreams Lands Limited. Na otoguo ndagĩkwĩra tũkĩna Fred. Fred, kuhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Utina huru, my brother. Yes, good to see you. Good to see you too. How are you, my brother? Niko salama, nashukuru. Karibu and good to see you. Thank you. Ũrĩ o kuo? O wega na Mwathani. Agatumenyerera. Nĩguo. Agatuiga na riri wake. Good. Na makĩria mothe agatũhe thayũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa Ngai akũrokeria mĩhũmũ na makĩria mothe agacoka akũhe thayũ. Thayũ nĩ Ngai ũheanaga na na he kũndũ kũingĩ andũ makoragwo makĩũmatha. Ũngĩrora ta mabũrũri marĩa makoragwo matarũkĩre ũhoro wĩgiĩ haro, ona to mabũrũri macio, ona nginya thĩinĩ wa mĩciĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji, angĩkorwo Jerusalemu yaku ĩgũkorwo ĩna thĩna, Jerusalemu nĩ harĩa mũndũ aumaga, ũmenye nginya thĩinĩ wa ũmemerekia waku wa rũcinĩ wa gũthoma ngathĩti, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩyonania kana ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩonekana. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩndũ gĩtagwo thayũ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho o nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria na Njoroge wa Gĩthĩnji gũkorwo atĩ nĩ kwĩnĩkĩrĩtwo ĩnĩkĩria mwaka. Maũndũ makoretwo marĩ maingĩ, maũndũ makoretwo makĩgariũra na njĩra citiganĩte, ũhoro wĩgiĩ economy, ũhoro wĩgiĩ biacara, no gatagatĩ-inĩ ka mothe, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, tũgakĩgatha Ngai kana tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ atũhete. Niĩ ndikĩrĩ na ũru. We ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Tũkoretwo haha na Kamau rĩu ithuĩ nĩ gũtiria tũratiriha mwaka witũ nĩgetha tũkĩharĩrie Ngai atũiga rĩ, next year tũgagĩũka twambĩrĩrie ũhoro ũcio, tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Golden Dream mwatũkĩria kĩ? Reke nyambe njuge, Njoroge wa Gĩthĩnji, wa mbere njĩtĩkĩria mweke ũyũ nyambe njokerie Inoro rũcinĩ ngatho. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ haha maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjetie na magatũma tũmenyekane na magatũma eroreri mamenye kĩrĩa tũkoretwo tũgĩka na kũgera Inoro rũcinĩ o hamwe na Royal Media yothe. Ngoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho tondũ mũrĩ andũ a bata mũno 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 mũno. Na ithuĩ, Njoroge, tũtirĩ tũrateanĩria kĩoneki gĩa atĩ title deed is our DNA. No kururĩra hau, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ amu thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ kana thĩinĩ wa biacara ĩno rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kana gathũrũ mũndũ kohoro ti mwaka tũrathiĩ kwĩnĩkĩrĩria gathũrũ mũndũ kohoro karĩa mũndũ egũthiĩ kũruta nyũmba rĩ, nĩ arore kana matanya make nĩ makinyanĩire. Na ithuĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa tũkorwo kũrĩa mwena wa Rũirũ, BD House, ngoroba ya gatatũ, nĩ Rũirũ ndani rĩ, gathũrũ mũndũ kohoro ka mũigithia gũkorwo agĩkĩra mbeca ciake thĩinĩ wa akaunti-inĩ citũ rĩ, mũigithia gũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkorwo akĩgũra mũgũnda rĩ, mũigithia gũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ yake ya gũkorwo akiuma kwao oke harĩa he hake rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed. And that's why we say title deed is our DNA. Koguo njĩtĩkĩrie, Njoroge wa Gĩthĩnji, njoe mweke ũyũ nyambe njokerie aigithia othe ngatho arĩa makoretwo marĩ hamwe na ithuĩ, arĩa, Njoroge wa Gĩthĩnji, mambanĩrie hamwe na ithuĩ, arĩa managũra hamwe na ithuĩ, na arĩa, Njoroge wa Gĩthĩnji, matũire metereire atĩ reke nyambe nyone. Ũmenye, Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ ũndũ wĩ hinya ta product ya mũgũnda. Ĩyo nĩyo product ĩrĩa nditũ mũno ũngĩkorwo ũkĩenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩkĩ? Tondũ one, andũ mũgũnda wĩ thĩna nĩkĩ, kana product ĩyo ĩ hinya ũguo nĩkĩ, na nĩkĩ na product ĩyo nĩ spendaga mũno? Ona airtime ĩrĩa ũngĩrora tũtũmĩrĩte twĩ ta kambuni ya Golden Dream gũkũ ya Royal Media rĩ, nĩ airtime ya kũiguithia mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe na kĩndũ kĩa mbere, Njoroge wa Gĩthĩnji, tondũ one, andũ nĩ maguraririo mũno na kuma ũhoro wĩgiĩ process ya kũgũra mũgũnda. Andũ, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ matete mbeca ciao thĩinĩ wa process-inĩ ĩyo. Number two, Njoroge wa Gĩthĩnji, Andũ nĩ magurarĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao. And let me tell you, let me give you an example. Mĩciĩ mĩingĩ kana bamĩrĩ nyingĩ iria ũrona gũkũ street-inĩ, bamĩrĩ icio nyingĩ ciacio cicũngĩrĩirio nĩ haro cia kĩmĩciĩ na cia mũgũnda. Njoroge, hĩndĩ ĩrĩa ũramatha kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku rĩ, ũmenye he hĩndĩ kana family ngĩaria ũhoro ingĩ family icio rĩ, he hĩndĩ mekorire rũcinĩ rũmwe kana mũthenya ũmwe andũ arĩa mamathĩire marĩo aciari ao matirĩ ho, nĩ mathire rũgendo rũtagacokwo. Aciari acio marĩkia kumagara gũgĩtigwo njiarwa arĩ cia ciatigwo nĩ bamĩrĩ ĩno, nacio njiarwa ici rĩ cigĩkora hatĩka-inĩ cia amama wao na a baba wao mũnini kana baba wao mũnene. Thĩinĩ wao rĩ makĩrwo atĩrĩ, thoguo arĩ kĩndũ. Njoroge athomire rũgano kiumia gĩkĩ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ mũthuri ũmwe ũrohetwo njera kĩmahĩtia, kũigĩrĩrwo kĩgenyo, kũigĩrĩrwo kĩgenyo, na aigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũgũnda. Aigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mũgũnda na igai rĩa ithe. Ta igue ũmenye thĩinĩ wa mbeca magana to ciarĩ kĩndũ mirioni 50, nĩguo ũmenye thĩinĩ wa gwĩkora hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, ekorire gatagatĩ-inĩ kana acũngĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ mwarĩ nĩ aturĩinwo na nĩ ũracokire kũmũhonokia, nĩ aturĩinwo erwo atĩrĩrĩ, thiĩ uge thoguo nĩ akũnyitire kĩa hinya. Na reke ngwĩre, ta reke rĩu nguone harĩa ruo rũrĩ. Nĩkĩo ndambia na kĩndũ gĩtagwo the street families. Ruo rũrĩ rĩ, ona mwarĩ athing'ĩrĩria kana atindĩkĩrĩria ithe nĩ amũnyita kĩa hinya rĩ, nginya o matwarirwo rũng'ũrĩ-inĩ nĩ aya ona kĩmũkũragĩra mũtinona onao nona nginya o no igua ithe nĩ kũingatwo araingatwo nĩgetha ndakae gũkorwo akĩgaĩra igai kuma kũrĩ ithe. No nake rĩ, ũrĩa watũma ũndũ ũcio nĩ kũrĩ, reke ngwĩre, tondũ rĩmwe ciana ciheanagĩrĩ, tondũ ũkĩrora age ya mwana ũcio rĩ, yarĩ age nini, koguo nĩ mwana werirwo atĩ nĩ tũgũgũthomithia, nĩ tũkũgũrĩra kĩna. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũmũthĩ ũngĩtĩĩra mwana waku kana karĩa gaku nĩ ũgũtwara swimming pool, ũgatĩrie ũmenye rĩkorwo haro kana rĩkorwo ĩ ndereti thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, tondũ ciana meciria mao kana ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wao rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa kũrũmĩrĩria kĩrĩa wamwĩrĩra. Koguo rĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ, bamĩrĩ ĩno rĩ, kana mũthuri ũyũ agĩkora hatĩka-inĩ na agĩikio njera, arĩkĩtio njera nga mĩaka nga igana thutha wa mũico kuma rĩ, nginya mũirĩtu ũrĩa wake na rĩu thaa ici ena kĩndũ mĩaka 24, 21 to 24, nĩguo ndaiguire ngĩthoma rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ino rũcinĩ. Aikarĩte mĩaka 17 thĩinĩ. Mĩaka 17 thĩinĩ. Koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ wake rĩu thaa ici nĩ mũgima. Mũirĩtu ũyũ wake thaa ici nĩ mũndũ wĩmenyete. Mũirĩtu ũyũ wake thaa ici nĩ mũndũ wĩyũĩ. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire? Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ekore thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo igai kana kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri kana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa matigĩirwo nĩ ithe wao. Njoroge wa Gĩthĩnji, korwo mũthuri ũyũ nĩ amenyete baba wao nĩ akaumagara bũrũri ũtagacokwo rĩ, korwo nĩ akomete ũguo ageciria atĩ ũndũ ũyũ wahota gũkamacũngĩria thĩna rĩ, angĩambĩte gũbanga ciana ciake, tondũ harĩa ciana ciake ciaikirio cioirwo nĩ andũ a wendi mwega. Andũ a wendi mwega ona mamoya rĩ, makĩmarera. Na kĩngwĩra ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, na harĩa ũgwati ũkoragwo especially kũrĩrĩa ciana ciekora aciari muma nao ũmũthĩ, rũciũ matirĩ ho rĩ, mwana ũyũ nĩ aremwo nĩ gwĩtuĩra matua, tondũ one, aranjanjwo ta mwana. Number 2, ndarĩ na uge tondũ ithe ndarĩ ho. No menye mũthuri nĩ akoragwo arĩ mũgambo na nĩ ahotaga kũrũgamĩrĩra nginya ciana ciake. Koguo mwana ũyũ ekora arĩ hatĩka-inĩ atĩrĩrĩ, o harĩa ũraikio, o ũrĩa ũrĩkuoya. Rĩu ndona atĩrĩrĩ, nĩkĩo kĩratũma wone mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ handũ ha haro icio cia gwitũ mũciĩ rĩ, reke nyume thiĩ ngecarĩria handũ hakwa. Reke ngũrwo ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ andũ mena ithaka, nĩ kũrĩ andũ mena maĩka na matigĩte maĩka marĩa moke kambuni ya Golden Dream moe kĩea gĩa 50 by 100. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ marenda gũtigĩra njiarwa ciao, ciana ciao, kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩao, matige gĩtarĩ na ũhoro wĩgiĩ twambe tũikare thĩ tũmenye haha nũ ũgaka bamĩrĩ ĩno ĩgaka hana, mwana ũyũ mũkũrũ agatinĩrio hana, kana maũndũ macio mothe rĩ, nĩ marenda makĩenda kweheria haro icio. Na Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ aingĩ no kurure haha thigũkũ ĩno tũrorete, aingĩ matikũinũka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri na mũhaka, na nĩ ikinya tu magakorwo makĩũrania. Bamĩrĩ nyingĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, ti ũrĩa twa-celebrate-aga thigũkũ atĩ rũgĩo rũrauma kuma kwang'ania kwang'ania kwang'ania, atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũraigua ũhoro wĩgiĩ thuti ya cabaci. Njoroge wa Gĩthĩnji, thaa ici thuti ya cabaci yarĩkia gũthira, kũingĩra thuti ya tĩri, na thuti ĩno ya tĩri wona yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, ĩkĩrehe njatũkano, ĩkĩrehe rũmena, ĩkĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ andũ kũhutatanĩra. Mũndũ aikaraga mwena ũrĩ na mũndũ agucagia na hake, mũndũ ainaga kũringana na ũrĩa hihi mamu wao kana baba wao augaga. Tondũ reke ngũrwo ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ nginya aciari matũranagia ciana. Ũkaigua mũndũ ũrĩ nĩwe watũgĩrio, ũyũ ũtarĩ akahatĩkwo. Koguo ũndũ ũcio ũgacũngĩrĩria thĩinĩ wa igai, nake mũndũ ũcio ũgakora atĩrĩ, matingĩhota gũ celebrate hamwe kana matingĩhota gũthĩnjanĩra, tondũ ũmenye hĩndĩ ciothe ũkũigua nĩ kũrarĩo nyama. Tondũ mũthĩ ingĩkũhũrĩra ngũya tũkũrĩa nyama rĩ, no nginya harĩkorwo hena gĩkeno fulani. Tondũ nyama Njoroge ndĩrĩanagĩrwo ũguo. Akĩrĩ guo. Aca, ti tondũ tũngĩthiĩ mũkawa ngwĩre tũthiĩ harĩa tũnyue cai. No, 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 ũkũgweta kiugo nyama, there must, no nginya hakorwo hena ũndũ, either favor ndĩrenda ũnjĩkĩre, either ũnyitanĩri witũ kana ngwatanĩro itũ ũrĩa ũkoretwo harĩ hamwe, kana gũkorwo tũkĩkĩra mĩri mĩrũmu ya ũhoro wĩgiĩ ũrata witũ. Koguo ũmenye kiugo nyama, koguo nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtekũrĩo nyama, ti tondũ gũtirĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri. So Njoroge wa Gĩthĩnji, ithuĩ ta Golden Dream rĩ, hau nĩho tũkagĩra, tũgoka haha gatagatĩ-inĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo maũndũ mau nĩmo marahanĩka kwanyu, no ũkorwo maũndũ mau nĩmo mahanĩkire kwanyu, no ũkorwo we mũrori nĩguo wekorire, no ũkorwo we haha he mũtumia wa ndigwa, haha he ciana cia ngoriai, haha he mũthuri kwao nĩwe ũtigĩirwo gĩthaka gĩa ithe agayanie, na kĩngĩ gĩatigirwo nĩ ithe akĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkanahutie kana gĩthaka gĩtikanagaywo, no nĩ atindĩkirwo mũno erwo atĩrĩrĩ, we tũnengere igai rĩrĩa rĩ ritũ. Kũngĩkorwo ũndũ ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ nginya ciana ciagithĩtie aciari ao, cireheire aciari ao mathĩna maingĩ mũno. Na kĩ? Tondũ aramera atĩrĩrĩ, we mzae, wewe nipatie mali yangu bana. Wacha mimi nijipange, hii maneno unasema hapa sijui nini nini, mimi nitaka nipate do, mimi niweke kijobu hivi nini. Nwanyita? Koguo mũciari ũrĩa agathĩnĩkaga ũtukũ na mũthenya akarigwo atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ tondũ ti kĩa mwana ũyũ rĩ, kĩndũ gĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ igai rĩa twatigĩirwo nĩ gukawe rĩ, kĩndũ gĩkĩ tondũ baba augĩte tikanagaywo, ngwĩka atĩa? Mũciari ũcio na ruo rũnene Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwambĩrĩria thabarĩ ya kũigithia. Njoroge wa Gĩthĩnji, thĩna nĩ ũmwe tu, ekũigithia kũ? Andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Amba ũkururĩre hau rĩngĩ. Ndandĩka. Andĩka hau. Thĩna ti kũigithia. Andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Andũ mena thĩna mangĩhoka ũ. Mekwĩhoka ũ. Mekwĩhoka ũ. Ciringi ĩno Njoroge wa Gĩthĩnji ya bonathi ya macani rĩ, bonathi ya kahũa rĩ, ũritũ-inĩ ũyũ wa mũthuri gũkorwo arangagĩra mũciĩ kwene, rĩu akĩinũka thigũkũ tondũ nĩekwenda gũkorwo akĩinũkĩria ciana ciake taitũ rĩ, mbeca icio Njoroge wa Gĩthĩnji no angĩhokera amũtwarithie process nginya ndagĩka ya mũthia atĩ mũndũ ũcio nĩakegwatĩra title deed yake. That's the biggest, kana hau nĩho fear, kana ho guoya ũrĩa mũnene mũno society aya maratwĩrora menaguo. And that's why Njoroge wa Gĩthĩnji, and I feel privileged gũkorwo atĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra Inooro rũcinĩ tũkĩingĩra na kambuni ya Golden Dream, nĩgetha rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji tũkorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ona mũgĩthiĩ thigũkũ rĩ, hena maũndũ ũngĩhota gwĩbanga na mwaka ũngĩ ũroka rĩ, mũkarĩra gabũri hanyu. Na kĩ? Njoroge wa Gĩthĩnji twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu. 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 Ehe, Matuha. Matu rĩ, kuma mũciĩ mũnene tondũ ũrapredict ũkorwo mũciĩ mũnene wa Thika rĩ. Thika City. Kuma Thika City rĩ, nĩ ndagĩka mĩrongo ĩna na ithano ũkinye Matu. Matu rĩ nĩ kũ? Matu ũraikarĩra barabara ya Thika Garissa Highway. Ũkaingĩra thĩinĩ wa Matu Town. Waingĩra thĩinĩ wa Matu Town rĩ, ũgacemania na mũgũnda witũ ũhutĩtie harĩ Kivandini. Barabara kũhutia ndagĩka ithano Njoroge wa Gĩthĩnji kuma Matu Town. Ĩno nĩyo Matu Town Njoroge wa Gĩthĩnji. Na nĩ yakũrire mũno. Ĩno nĩ yakũrire, harĩ rĩu nĩ Kivandini. Ũcio mũgũnda witũ. Ũkomeire rami. Twĩkĩrĩte ngĩti. Mũgũnda nĩguo ũcio. 50 by 100. 50 by 100 plots. Tũrawendia ũcio ũkomeire rami 399,000 kũrĩ mũgũri wa cash. 399. 399. Kũrĩ mũgũri wa cash. Na mũgũnda ũcio ndauga ũkomeire rami. Nĩguo ũcio. Na already Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũrĩ andũ mambĩtie gũikara. Na kũrĩ andũ mambĩtie gwaka. Ũyũ nĩ mũndũ Already. ũraka. Ũyũ nĩ mũndũ ũraka. Ũyũ nĩ mũndũ ũraka. Thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. Opposite thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ, hena mũkawa mũnene ũrĩa nĩguo ũyũ. Opposite rora, no nĩ rami tũgayanĩtie. Ithuĩ twĩ mwena ũyũ na Mwena mũkawa. wa left kana wa right haha rĩu? Niĩ ndĩ mwena ũyũ wa left. Tondũ twauma mũkawa mwena wa right. Rĩu ithuĩ nĩ tũingĩra mũgũnda-inĩ mwena wa left. Koguo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũkawendia 399,000 Cash. kũrĩ mũgũri wa cash. Mũgũri wa cash nĩ kuga atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ waruta ciringi ngiri magana matatũ ma mĩrongo kenda na kenda rĩ, 399,000 rĩ, already kana hau hau we tũgagwĩtĩkĩria atĩ gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe Njoroge wa Gĩthĩnji ũgakorwo ũkĩruta. It is inclusive of title deed, legal fee, Gũtwarwo nginya mũgũnda, ithuĩ tũtirihagia mũndũ gũtwarwo mũgũnda, na nĩgetha mũndũ a verify ũguo tũrauga rĩ, tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji ndakorwo ndakwĩra atĩ andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia, andũ mena thĩna mangĩigithia na ũrĩ nĩgetha mekĩre ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ mawĩkĩre ngoro-inĩ na ũkinyanĩre kana maigue nĩ mũkinyanĩru na njĩra njega rĩ, kũhũra mũhũri Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ mũndũ oe namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 4455. Arĩkia kuoya namba ĩyo ya thimũ rĩ, ahũre arĩa menja wa bũrũri, arĩa menja wa itoka cia bũrũri ta kũrĩa mwena wa US. Nĩnjiguaga arata aku me kũrĩa Alabama. Ĩĩ, ta Jeremy. Ta Jeremy. Ĩĩ, Jeremy Damaris ona ndanjĩra ngũgeithie by the nĩ arerorera. Ah, thank you mũno. Nĩ njiguaga arata aku kũrĩa UK. Ĩĩ, yetagwo Jerry wa Northampton. Ĩĩ. Haya. Bro Steve. Bro Steve. Nĩ andũ aingĩ mũno by the way, kwĩna arata aingĩ mũno me nja wa bũrũri. Mũno mũno. Yes. Nĩ kũrĩa angĩ me gũkũ me UAE. Ĩĩ. Ĩĩ. Arecho Njenga arĩa me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Baghdad. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ me Qatar. Nĩ kũrĩ me Dubai. Na gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ me matũra matiganĩte. Nĩ kũrĩ me Nyĩrĩ. Nĩ kũrĩ me Nanyuki. Yes. Nĩ kũrĩ na ũmenye andũ a Nanyuki na Nyĩrĩ tondũ makuhanĩrĩirie. Nanyuki mauga Nanyuki ĩ. Ĩĩ, me Nanyuki ĩ. Ĩĩ, nĩ mamaigaga Nanyuki. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ me Nanyuki. Nĩ kũrĩ me Kĩnangobu. Yes. Nĩ kũrĩ me harĩa haha Kamau, gavana harĩa Mũgũga. Magumu. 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 Yes. Ĩĩ, nĩ kũrĩ angĩ me kũrĩa Nyandarũa harũrũka kũrĩa kĩanda. Ĩĩ, kũrĩa Thũgũnũi na kũndũ gwĩtagwo Ngũrika kwa Paul Waiganjo na kũu kĩanda na kũu thĩinĩ. Na kũu kĩanda. Yes. Nĩ kũrĩ angĩ me kũrĩa mwena wa Naikuru. Yes. Acio Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, no moe namba ĩno ya 0718 00 44 55, maingĩre thĩinĩ wa WhatsApp, tondũ namba ĩyo ĩna WhatsApp. Oh. Rĩu nĩkĩo acio nĩkĩo ndamba Oh, rĩu arĩa me kũmacokanĩrĩria. kũraihu. Arĩa me kũraihu. Oh, yeah, yeah. Nĩkĩo ndamacokanĩrĩria. Yes. Na nginya akũrĩa nginya kũrĩa mwena wa Naikuru ndamaturane na arĩa menja wa itoka cia bũrũri. Nĩguo, nĩguo. Diaspora. Diaspora. Yes. Tondũ me kũraihu rĩ, Yes. moe namba ĩno ya 0718 00 44 55, tondũ namba ĩyo ĩna WhatsApp. Na thĩinĩ wa namba ĩyo rĩ, metie mabu na metie video icio twamanengera, na da, na ũndũ wa mwanya rĩ, metie mabu rĩ, nĩ mekuona harĩa mũgũnda ũcio ũkinyĩte, tondũ citigarĩte broti nini mũno. Gũkũ Matu. Ĩĩ. Matu Baraka ũramwĩta atĩa? Mũgũnda Gardens. Baraka Gardens. Baraka Gardens. Haya. Phase 3 Ehe. and phase 4. Ĩĩ. Baraka Gardens citigarĩte broti nini mũno, koguo rĩ, na ndaiga cihutĩtie rami. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega na kĩ? Nĩ mwega na speculation. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega na commercial. Ũkũigua commercial, maũndũ marĩa mangĩ mothe matũmaga mũndũ agũre mũgũnda rĩ, it is inclusive. Tondũ andũ magũraga mĩgũnda na ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Andũ nĩ magũraga mĩgũnda, Njoroge wa Gĩthĩnji, mahatĩkĩtwo kwao na merĩtwo gũtirĩ kĩndũ makona. Andũ nĩ magũraga mĩgũnda, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩgetha mehere kĩndũ-inĩ kĩrĩa gĩ kĩao mathiĩ kĩndũ-inĩ kĩrĩa mũndũ anyitĩre kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ freedom njega mũno. Ta rĩu nona thimũ ĩyo ingĩmĩbata no nginya ngũhoe rũtha. Nĩguo. Naomba tukaweza kunisaidia. Uniazime, uniazime. Hiyo, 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 hiyo simu yako. Na niko na uhuru wa kukataa. Yes. Yani wĩna uge aca, ehe, ndigũkũhe na ndirĩ ndingĩgũthitanga nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ nĩ kĩndũ gĩaku, tondũ wĩyathi ũrĩa wĩ naguo nĩ mũkinyanĩru wa kuga ĩĩ kana ca, nĩ mũkinyanĩru wa kuga atĩrĩ, ndigwĩka ũguo, ũguo tigwĩka, bwana Kahũra, tũgwĩka ũũ tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakwa. Hau nĩho rĩu ũkorwo wĩyathi ũkoragwo wĩ mwega mũno. Koguo rĩ, mũgũnda ũyũ wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4 rĩ, tũrawendia 399,000. Koguo nĩ wega mũndũ wĩ namba ya thimũ ya 0718 00 44 55. Na nginya Njoroge wa Gĩthĩnji, mũndũ ũrĩa ũkuonekana mũthenya wa ũmũthĩ ena mweke ũyũ, nĩ tũkũmũtwara. Haya, ona ũmũthĩ gũtirĩ mũthenya Ona mũtatwaraga ũmũthĩ. mũndũ. Aca. Ĩ, Malindi nĩ waninire indo? Malindi kũrĩ na indo. Ehe. Na nĩ ũkĩũĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mũnene. Nĩ ndĩũĩ mũgũnda ũcio harĩa. Ĩĩ, nĩ ng'ũndũ njega mũno, na twanire phase 1, phase 2 nayo, Njoroge wa Gĩthĩnji, ĩrerete kũinĩkĩrĩra, nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrĩnĩkĩrĩra. Koguo rĩ, nayo Malindi rĩ, tũraima haha tũkaingĩra JKIA, tukaingĩra, twaingĩra kũrĩa JKIA, tukaingĩra ndege, tugakinya kũrĩa mwena wa Malindi ndagĩka 50 tu, tugakinya Malindi. Twakinya Malindi rĩ, tukerora Malindi town, tugacoka tugathiĩ Marereni. Ũtanakinya Marereni rĩ, guoko gwaku kwa ũmotho rĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, ici ti mbica, ĩyo nĩ reality. Ĩĩ, ũguo nĩguo mũgũnda ũhana. 50 by 100. 50 by 100. Mũkendia atĩa ĩno? Tukendia 130,000, 130,000. Njoroge wa Gĩthĩnji, twauma kwa 399, rĩu twamarehe kwa 130. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩgetha rĩrĩ mũndũ rĩ ndakauge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na icio ciothe. No ndĩna kĩndũ 150,000, no nyambĩrie thabarĩ. Ĩĩ, koguo 130,000 rĩ, tũkamwenderia mũgũnda wa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Malindi. Tũgacoka tũkamũhe mweke wa gũthiĩ nginya iria-inĩ ona twarĩkia gũkorwo akĩgũra mũgũnda. Nacio quarter rĩ, quarter nĩ kuga atĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ 50 by 100 igĩrĩ. Ĩyo nĩyo ĩthondekaga quarter. Quarter rĩ, tũramũhe na ciringi 200,000 kũrĩ mũgũri wa cash. Nake mũgũri wa kahora kahora, tondũ nake arĩ ho rĩ, tũkamũhe ciringi 250,000. Nake ũyũ wa 130,000 rĩ, kĩage 50 by 100 rĩ, enda kwambĩrĩrio kahora kahora rĩ, tũkamwenderia na ciringi 150,000, akaruta nuthu. Waruta nuthu, icio ingĩ tũgagwĩtĩkĩria ũkorwo ũkĩrĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ kũraya. Na no njũrie mũndũ, nĩ kũraya kuma kũ? Ni mbali kutoka wapi? Tondũ mauga ĩhĩ nĩ ndũmaha. Reke ngũ ũndũ wa mwanya wĩyumĩrĩtie. Tarĩu mũndũ ũcio tarĩu ta Jeremy, tondũ kana Charles Wang'ondu, tondũ me US rĩ, Yes. US nĩ mairũ cigana kuma haha? Nyingĩ mũno. Yes. Na menye marathondeka indo ciao marĩ bũrũri-inĩ ũcio. Na no ndĩmere atĩrĩrĩ, ũmenye na kuo kũu no kwene. Reke tũmaririkanie. Ĩĩ, mwĩ bũrũri wa ũgeni. Mwĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩ mũrĩcoka. Ĩĩ, nĩ mũrĩcoka. Arĩa mwĩ diaspora, ũkai mwĩgĩre kĩndũ nĩguo ndĩrerwo nĩ kahũra. Kĩeha nĩ rĩrĩ, mũgacoka kũ? Very good. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũndũ kwĩyũria. As much as, na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, gũtirĩ andũ matambũrĩtwo arĩa makoragwo nja wa bũrũri. Ĩĩ, nĩ matambũrĩtwo. No reke ngwĩre mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera. He, marutagwo wĩra ũtukũ na mũthenya. Na marutaga mathaa maingĩ mũno. Na nĩkĩo andũ acio ũiguaga rĩngĩ mena guoya ũrĩa wacoka weheria guoya ũcio atĩ ekũigithia nau. Ekũigithia nao. Tondũ ũmenye aingĩ manatũmĩra nginya aciari ao. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ mekũinũka matũngane na kĩmako. Manatũmĩra nginya andũ ao, manatũmĩra arata, manehoka nginya church elders, makamatũmĩra menja wa bũrũri, makamera thiĩ mũngũre I'm telling you of a story iria rĩu ndĩratũngana nacio Ndithemba ĩgũkinya. Makauga atĩrĩ, niĩ thiĩ ngũre kaburoti kũrĩa kwa Golden Dream. Akahũrwo tũbica. Mũndũ ũcio oka site visit, akahũrwo kabica, akerwo ikia mbeca. Thutha wa ũhoro, tondũ nĩ aramenyeka agoka Ndithemba, akora gũtirĩ mũgũnda na gũtirĩ mbeca. Mũndũ ũcio akanyitwo nĩ ruo. Na reke nyambe njokerie ngatho, Njoroge wa Gĩthĩnji, na gĩtĩo kĩnene andũ arĩa menja wa bũrũri manatwĩhokera mbeca ciao na indo ciao, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ngũmera moke makorwo makĩire title deed ciao. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno twendete ta kambuni ya Golden Dream matarĩ makuruhania andũ ao. Manekĩra mbeca, magatũtũmĩra, magekĩra akaunti-inĩ citũ. Marĩkia gwĩkĩra, magatwĩra, njagũrĩra tu gaburoti handũ hega, njagũrĩra project ĩyo gaburoti handũ hega. Twamacagũrĩra rĩ, tũkamera atĩ na titũ cianyu ciraumire. Ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, aya matigũka tu kuona mũgũnda, matigũka kuona atĩ nĩkĩ twamendeirie, megoka nginya makĩoyogera title deed ciao. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mwanatwĩhokera mbeca cianyu, mwanatwĩhokera indo cianyu, mwanatwĩhokera ona ngwĩre, Njoro wa Gĩthĩnji, ti kaũndũ raithi gwĩtĩkio. Kwĩhokera mũndũ. Kwĩhokera mũndũ, but it comes with a price. Njoro wa Gĩthĩnji, Golden Dream is now 4 years, tũraingĩre mwaka wa gatano. In what history itũ ĩkoretwo ĩhana atĩa? By that, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ mũndũ tũrore kuma January o haha, nĩ kũrĩ mũndũ wonete advertisement itũ gũkũ kwa Inoro kuma January, nĩ kũrĩ mũndũ tũrorire mĩaka 2, no ũmũthĩ nĩguo aratua matua. Nĩkĩ? Tondũ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ti ta mũgate, ti ũndũ ũkagĩra ũkauga ndathiĩ kũgũra. It is a process, and ndakwĩra, the biggest problem that we have, whom can we trust? Thank you. Atiriri, nderwo umuthi wina kindu kieru gukite nakio. Ona ugitwendagiria kuria Marereni na ugitwendagiria matu, wina kindu kieru gukite nakio. Niki kiu uraruguria? Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ twakorirwo tũgĩtumũra kĩondo kana kĩondo kĩa Golden Dream. Twakorwo tũkĩimbaimba na tũrakorwo tũkĩ tuongere, nĩ gwĩtagwo kuongerera mayũ. Ĩĩ, kuongerera mayũ. Ĩĩ, njiguaga thĩinĩ wa ũteti ũkiuga atĩ kuongerera mohinya ma ũteti. Ĩĩ, hinya na uge. Hinya na uge. Ushawishi. Ĩĩ. Na ithuĩ kambuni ya Golden Dream rĩ, tũtikwenda o terms icio cikagwetagwo thĩinĩ wa ũteti, nĩ tũkwenda cikagwetagwo nginya thĩinĩ wa biacara. Ah, very good, very good. Golden yongerera mayũ na kĩ? Na wauga mayũ na hinya. Ĩĩ, na hinya. Na mũrurumo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kũ mũrĩ? Nĩ kũ tũrathiĩ? Nĩguo mũrurumo wa kĩũteti. Ĩĩ, kwĩna mũrurumo. Nĩ ũrenda tũrenda ũrekie kĩndũ gĩtagwo earth shattering announcement. Nĩ kũ tũrathiĩ? Ĩĩ. Earth shattering, Earth mũndũ shattering. ũkũinainia thĩ thĩ ya rĩrĩ, thĩ ya wendia na thũgũrĩ cia mĩgũnda. Ĩni no itũ ti ĩrĩa earthquake, itũ nĩ earth shatter. Rũkwanja nĩ wamĩkĩra wega mũno. Earth shattering. Earth shattering. Yes. Tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, twĩta kambuni ya Golden Dream rĩ, andũ maratwĩra atĩrĩrĩ, Fred Kahũra, ĩni Kambuni ya Golden Dream rĩ, chairman nĩ akonjerie kũgeithie mũno, by the way. Mr. Kagonda. Mr. Kagonda. Salimia yeye sana. Ĩĩ, aliniambia nikusalimie. Nimesalimika. Na ngwendithĩrie thigũkũ njega. Thank you mũno. Na nĩ akũgeithirie na njĩra ya mwanya. Asante. Tũkwaria thutha wa hema. Eh, asante, Rĩu rĩ, ĩĩ. thĩinĩ wa andũ maraiga atĩrĩrĩ, nayo nĩ atĩa mũngĩtũbanga ĩ ithuĩ, tondũ mũgũnda ũyũ mũrendia 399,000 rĩ, cash rĩ, mũgacoka mũkendia installment ya mĩeri 3 450 rĩ, mũkendia installment ya mĩeri 6 500,000 rĩ, no ona hau rĩ, no mũtuonere mũgũnda wĩna thithi kidogo. Ĩĩ, o kuu mwena ũcio wa hau ikamba-inĩ, hau matu-inĩ. Ĩĩ, hau matu. Ĩĩ. Na ithuĩ njũra gwa gĩthĩnji rĩ, wĩra witũ nĩ wa gũthikĩrĩria. Twarĩkia gũthikĩrĩria rĩ, ground tiga nĩ andũ mareka kũmĩthikĩrĩria rĩ, tũgathikĩrĩria ground ya wonjoria. Andũ atĩ andĩ customer marauga atĩa, tũrathiathia matu rĩ, wakinya matu rĩ, tũkaingĩra mwena wa Masinga. Masinga rĩ, nĩyo nĩ sub county ya Machakos County. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩrakwĩra wandĩke, ona kau wandĩka. Na nĩyo ĩno ĩ? Na nĩyo ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Masinga Hospital. Level 4. Ĩĩ. Masinga Boys High School. That is the national school. Ĩĩ. Mũgũnda nĩguo ũyũ, njora gwa gĩthĩnji. Rora, mũgũnda nĩguo ũyũ. Ĩtwo Joy Gardens. Joy Gardens Masinga. Ĩĩ. Na tũramehire Joy Gardens nĩkĩ? Ũmenye, njora gwa gĩthĩnji, rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya na rĩtwa nĩ rĩ meaning. Mũgũnda nĩguo ũyũ, metha. Joy na ti ũrĩa wa Macharia, nĩ kuga nĩ gĩkeno. Ĩĩ, nĩ gĩkeno. Ĩĩ. Nĩ gĩkeno ũndũ wa kĩ? Nĩ tũrĩ Joy wa Macharia gũkũ. Ĩĩ. Aringithagio ũmũthĩ mũgithi. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ tũrabarekĩra ndamũtiga akĩharĩria. Studio kainaina. Ĩĩ, yes. Ĩĩ, tarora neighborhood. Ehe. Mũgũnda ũyũ ũrigicĩirio nĩ 98% neighborhood, tondũ 2% nĩ arĩa matagĩũkĩte. Mũgũnda ũyũ ũhana ũguo, it is as it is. Na mũgũnda ũyũ, njoragwo wa gĩthĩnji, nĩ wĩ thutha wa Masinga town. Ndakwĩra Masinga nĩ sub county ya Machakos County. Koguo thĩinĩ wa Masinga rĩ, tũkamenderia mũgũnda ũyũ 50 by 100 rĩ, 50 by 100, tũkamenderia ciringi 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash. 230. 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash, 230,000. Nake mũgũri wa kahora kahora rĩ, nĩ 250,000, akaruta deposit ya ciringi 100,000. Koguo atigarie mbea cigana? Atigarie ciringi 130. Wa installment 150. Atigia 150. Atigari 150. Ĩĩ. 150 ici, njoragwo wa gĩthĩnji rĩ, ũngĩcio ũcigayanie, tondũ tũramũhe kũrĩkia aruta deposit ya 100,000, arĩkie kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩ, ũngĩgayania ũguo rĩ, Nĩ ũguo 25. nĩ 25,000 Ĩĩ. o mweri. Tũngĩandandũra mathabu maitũ rĩ, kana tũthiĩ thiĩ na mbere rĩ, tuge tũgayanie na thikũ 30 rĩ, ũyũ ararĩha kuma ciringi 850 nginya ciringi 900 o mũthenya. Egire broti yake. Egire broti yake in the next 6 months with just 900 shillings per day, having deposited 100,000 as a deposit. Umenye tukirikia mĩeri 6 kuma rĩu, ũyũ agakorwo e mwene, sababu Njoroge wa Gĩthĩnji, kuna wananchi na wenye nchi. Wananchi njooni, njooni wananchi pande hii, wananchi wakae pande hii. Wenye nchi matitagwo ũguo. Ehe. Nĩ maharagĩrĩrio nginya gwĩtwo. Metagwo atĩa? Wenye nchi tunawaomba, nginya ruga nĩ icenjagia ona mwarĩrie. Nĩ wananchi ũrĩa meragwo wananchi pande hii, wananchi pande hii, ta ng'ondu cigĩcoka, no na mbũri cicokanagĩrio. Ĩ nao wenye nchi Mũndũ mekara wĩna dais-inĩ, mũndũ na kanyamũ gake. Red carpet-inĩ. Nacio nginya ũtugi wao rĩ, inyuĩ mũkĩrwo mũtharane harĩa kĩndũ rĩ, aya marehagĩrwo nĩ gũcabwo, sababu ni wenye nchi mena uge. Na ndũngĩtuĩka ũtarĩ na kanyamũ gaku na na ndacokire kũmenya nĩ harĩ prestige yumanaga na mũndũ kũgĩa kĩndũ gĩake, ũkeragwo atĩ ng'ania nĩ arĩ kĩndũ gĩake. Yeah, of course. Atĩ gaplot karĩa kena harĩa nĩ ka ng'ania. Kandũ kau nĩ gakoragwo ge kega. Reke ngũrĩ ndũrũme, Njoro wa Gĩthĩnji. Yes. Nĩ ngwĩra nginya mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩkĩo tũrĩ haha. Ũndũ ũrĩa mwega mũno ti atĩ nĩ wĩinũke na ngari, atĩ ũkendie guoya, atĩ niĩ ndathiĩ kwendia ehe. Kĩndũ kĩrĩa andũ marendia nakĩo guoya thaa ici nĩ taitũ. Ĩĩ, ũragũrire kũ gaburoti? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, mũndũ nĩ ahĩka gĩtĩo mũno makĩria. Aigue, ndĩragũrire gaburoti, ndĩragũrire buroti kũrĩa mwena wa Masinga, ona matirakũmĩra mbia kana huigwo tu nĩ ũragũrire. Ũndũ ũcio aciari, na reke ngwĩre, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩrakenia aciari thikũ ici, nĩ kũigua mwana wao nĩ areciria, na ti gwĩciria oro ũguo atĩ mwana wao nĩ arakorwo kana nĩ aragũrire broti, kana nĩ aregũrire kĩndũ. Koguo Njoro wa Gĩthĩnji rĩ, aya nao rĩ, side visit nao rĩ, nĩ o mũthenya mareka atĩa? Marahũra namba ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 44. 55. Reke twarĩrie maitũ ũrĩ haha, maitũ na baba ũrĩ haha, oya gathimũ gaku, oya thimũ yaku kana oya karamu na karatathi, oya namba ya 0718 00 44 55. Uga nĩ ngwenda gũtwarwo mũgũnda ũcio wa Joy Gardens Masinga, na mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie 50 by 100. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda cie 2, cie 3, cie 4, cie ĩka 2, ĩka 3, andũ a gĩkundi Njoroge wa Gĩthĩnji. Thaa ici nĩ hĩndĩ mũrakorwo mũkĩgana tũbeca twanyu, mũtigecirie ũrĩa mũgũtũrĩa. Na kĩa kũrĩ ũndũ ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji, mũtigecirie atĩ ũrĩa rĩu tũgũthiĩ tũcirie, ũndũ ũcio wĩigei wĩ kĩririkano. Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ mana save. Ndĩronire haha mwena mũrata wakwa gwĩtwo Bwana Gĩbicũ. Mũgĩtarĩria ũrĩa ciringi, ũrĩa andũ maspenda mbeca ciao mũico wa mwaka. Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ aingĩ nĩ marĩ kana nĩ mathiginaga mũno magĩ save ciringi yao. But let me tell you, magĩthũkũma no makaremwo, no makĩhũthĩra rĩ, makĩhũthĩra tondũ monaga karĩ ta kũgwĩra rĩ, acigĩra rĩ, agatinda gũcihũthĩra mũthenya ũcio na mũthenya ũmwe. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũngĩoya ciringi 230 rĩ, ũndũ ũcio gũtwara wĩ kĩririkano gĩa atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩrĩa ndakoragwo thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, atĩ nĩ ngũtũra ndirikanĩtwo nĩ njiarwa ciakwa, nĩ ngũtũra ndirikanĩtwo nĩ bamĩrĩ yakwa. We mũtwarithia wa bodaboda, ũmenye thaa ici nĩ hĩndĩ kao gekeru. Thaa ici andũ a bodaboda tondũ nĩ hĩndĩ andũ marakĩinũka mathigũkũ na kĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji, ciringi iria mahonoketie rĩ, mwĩta gĩkundi kĩu rĩ, mbeca icio mũrenda kũgayana rĩ, kaĩ mũtangĩoya mwambe mũigĩre thĩinĩ wa tĩri ĩ, mũgĩe na mũbango ũcio rĩ, mwaka ũgũka rĩ, kana mĩaka 2 ĩgũka rĩ, mĩaka 3 ĩgũka rĩ, ciringi ĩyo kana mũgũnda ũcio mũgacoka mwendie ĩ, mũhote kũgayana mbeca icio ci nyingĩ ingĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe Njoroge wa Gĩthĩnji, mbeca ya mũgũnda kana tĩri wongerereka na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana o mwaka. That means ũngĩgũra mũgũnda ũyũ 250,000, next year mũgũnda tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ 350,000 nginya 370,000. Nĩ ũndũ kĩ Njoroge wa Gĩthĩnji? Tondũ land appreciates hĩndĩ ĩrĩa kwĩna, nona rĩrĩa maũndũ kana ona rĩrĩa kwĩna economically, ona to economically, rĩrĩa bũrũri nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wĩ thĩ rĩ, nĩ ũtũmaga assets cikorwo cigĩkũra. Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ andũ moyaga mbeca magathiĩ makaigithia handũ, makauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkorwo ngĩheo kĩndũ kĩna. Njoroge wa Gĩthĩnji, reke ngũhe thiri ĩmwe. Kũrĩ andũ arĩa mathaa makwa nĩ mathiru. Reke nyambe ngũhe thiri ĩmwe tũkiumĩra. Thiri ĩno ngũkwĩra ũũ, ũngĩoya ciringi 250, ũmahithie tĩri-inĩ, return ya mbeca icio in the next 3 years, nĩ tondũ kũrĩ andũ mahingagĩra mbeca ciao thĩinĩ wa mĩaka 3, ndũngĩiganania ciringi 250 ũkĩiga bengi mĩaka 3, because kĩondo kĩu kana kĩrĩa wakorwo ũkĩgwata kuma thĩinĩ wa tĩri ũcio, ũmenye tĩri ũcio no ũkorwo ũrĩmĩte, ta rĩu kũrĩ mwena wa Joy Gardens no ũkorwo ũkĩrĩma nzũũ, ũrĩme indo citiganĩte na maũndũ macio mothe, na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrehe umithio. Koguo nĩ ngwĩra aigithia othe na ndĩmanyite ũgeni na ndĩmere atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ihinda kana nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩigithia, tondũ ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩ kĩndũ gĩtateaga value na nĩ kĩndũ kĩongereraga value mahinda-inĩ marĩ mothe. Koguo oya namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 44 55, uga nĩ ngwenda gũtwarwo Joy Gardens Masinga mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mekwenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, namba no ĩyo ya 0718 00 44 55, uga nĩ ũkwenda kũbook gĩtĩ gĩaku kĩa ndege gĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Marereni, kũrĩa mwena wa Malindi, ũtwarwo na ndege na tũgũcokia na ndege. Arĩa mekwenda gũthiĩ mwena wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4 mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ rĩ, 07, namba no ĩyo ndĩcenjetie, nĩ 0718 00 44 55. Thank you Njoroge wa mũno. Gĩthĩnji, ndacokia ngatho. Niĩ ngwendithĩrie thigũkũ njega, ihinda rĩega, na ngũcokerie ngatho oro hamwe na Royal Media oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwamũkagĩra, gũtũma ũhoro wĩgiĩ harĩa tũcinagĩra nyoka hamenyekane, mũgatũthiũkũra. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wacira wega. Mũgatũthiũkũra. Yes. Koguo ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega, irathimo cia Ngai cikorwo ciĩ hamwe na inyuĩ, hamwe na bamĩrĩ yanyu, na niĩ bamĩrĩ yakwa, aigithia othe, eroreri othe a Inooro rũcinĩ, arĩa tũrutithanagia nao wĩra, my chairman Nĩ hĩndĩ arahingia, nĩ celebrate birthday. Ya mĩaka igana? Ya mĩaka 71 kana 72. Ĩĩ, na no no kamwana. Ndĩmathirĩrie ihinda rĩega na ndĩmwe nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kambuni ya Golden Dream, aruti othe a kambuni ya Golden Dream, Gabu, our CEO, Madam CEO gwĩtwo Wambui, acio othe marũgamĩrĩrwo, acio othe rĩ, nao ndĩmendithĩrie thigũkũ njega na irathimo cia Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmagwo thutha nĩ kĩeha. Niĩ Asante. Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu haha, ngũcoka kũrĩa wabici-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ihinda ritũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ageni arĩa marĩ nja wa bũrũri. Na koguo nginya ihinda rĩrĩa thigũkũ tũkorwo tũrĩ kuo, tondũ nĩ hĩndĩ makorwo makinyĩte ndindi ciao. Koguo niĩ ngwendithĩrie mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo. Asante. Tuma na mundu ugwitwo Fred Kahura. Fred Kahura ni wa kuma kuria kwa Golden Dreams Lands Limited, umo memerekia murihire. Thutha uyu ni ndiracenjia nguo, njingire nguo ciakwa cia mathako nĩgetha tuingire kiharo gitagwo Inoro Rucini Stadium, tukirora uhoro wa mbitika iharo-inĩ. Onawe mwĩrori, ngũikara ngĩkũmenyithagia atĩ ũmũthĩ nĩyo tabarĩra itũ ya mũico ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mwaka ũyũ ya Inoro Rucini. Ũtindiega, nĩtũracokeria na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady Mũgũre wa Karuirũ, ũndũ ũmwe na Captain Festus Lango, tũgĩthiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Good morning.